Thĩinĩ wa famĩlĩ citũ, especially rĩrĩa twakinyĩrĩra ta rĩu ithuĩ twĩ Nairobi. Eh? Na nĩ tũrenda kũrehe andũ aitũ kuma gĩcagi. Tũmarehe kũ? Nairobi gũkũ gwitũ. No tũtirakĩa about no tũikaraga nake nyũmba ĩno. Tondũ nyũmba ĩno ĩnao. Nyũmba ĩno ĩna mũtumia wakwa. Yeah? Nĩ ndacoka ndarehe mũrũ wa maitũ. Yeah? Koguo mũtumia wakwa rĩ, he briki akinywo nyũmba. Yeah? Na nona rĩu maica maitũ ma wendo rĩ, he handũ mathiaga makahana ta makwama. Yeah? Na ũngĩũria thikĩrĩria itũ haha rĩ, nĩ andũ aingĩ mũno matakoragwo na kĩndũ twĩtaga romantic relationship, relationship na partner wake. Ya, na partner wake thĩinĩ wa nyũmba, nĩ ũndũ wa andũ ao arĩa marehete kũu nyũmba. Nĩ ũndũ wa mũgeni warehire. Nĩ ũndũ wa mũgeni waingĩririe kũu nyũmba. Koguo the romantic love rĩ, ĩkahana ta eka atĩa? Nĩ yakundera, nĩ yamba kũgiara nini. Ya, ta rĩu nyonaga nyina werũ wakwa twĩ nyũmba agĩthiĩ agethamba, akehura, ũkona oimĩte. Eh? Ndiũĩ kana nona. Tondũ nĩ aramenya. Tondũ nĩ aramenya no ni ndĩ nyũmba ĩyo. Yeah? Na rumu ĩyo ĩyo tũrĩ rĩ, no niĩ ndĩ kuo. Now the question is, nĩ andũ aigana mena nyũmba nene? Ti aingĩ, ti aingĩ. Yeah? Ũndũ mũtumia angĩoha gĩcuka, eh? Na ahĩtũkĩre mbere ya mũrũme oro ũguo. Ti aingĩ. Aniginĩte mwĩrĩ. Hawezi, si wengi. Ĩkũnigina mwĩrĩ. Aingĩ nĩ harĩa nĩguo ume haha ũkinye haha hangĩ rĩ, nĩ ũkũhĩtũkana na andũ tana. Tana, na nĩ gwaku. Na nĩ gwaku. Yeah? Rĩu rĩngĩ ũrenda kũhutia mũtumia waku nyũmba. Ũmũhutie ũguo tu nĩ ũndũ wa kũmwenda. Ũkona mũrũ wa nyina agũkũrĩire maitho. Rĩu ũratheka. Ĩno nĩ ma. Ngai, ndakwĩra ma. Unajua ni ukweli. Aya. Ĩni. Ndakwĩra ma. Rĩu ona kwenda kũnyita mwarĩ wa nyina rĩ, wona mũrũ wa nyina ũrĩa akũrorete ũguo rĩ. Ũkona ta ũngĩringwo. Kĩũndũ kĩu gĩgatuĩkĩra na kũu thĩinĩ. Ũrahĩtia. Nĩ wahĩtia. Angĩ macokire makĩhĩtia ĩ. Makĩrehe aciari. Parents. Yeah. E hau metha-inĩ. Ndiũĩ kana nĩwona? Rĩu ta rehe mũtumia ũcio aikarĩte harĩa metha-inĩ. Ũyũ nake nĩ man kush. Ũyũ nake man kush na mũka. Rĩu ũgĩthiĩ kwenda kũgũtha mũtumia waku na thutha akĩhĩtũka rĩ, Ũkona. Ũkona nyina agamba. Koguo nĩ andũ aingĩ mũno andũ maingĩrĩtie nyũmba, yeah? Magathũkia The romantic romantic relationship. Relationship. Ĩgathira. So mũikaraga oro ũguo inyuĩ mko tu. Mũikaraga oro ũguo na andũ angĩ wa karĩndĩ rĩ, reke twarie mĩra ĩ muoyo nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ matindĩkĩtwo nĩ bũrũri rĩ, kwĩ marĩrĩ makekaga. Kaka. Eh? Ndiũĩ kana nĩwona? Rĩu rĩ, mamu wanyu akomete gĩtĩ-inĩ. Aha, metha-inĩ. Ĩno nĩ mbathia. Nawe mũrĩ rĩrĩ na mwarĩ. Wathiĩ gũthakia mũtumia waku rĩrĩa wagamba ũkaigua nyina iga. Na menye no wega kũma house. Nĩ ũkaigua nyina eka atĩa? Aba. Ũkamenya ndarĩ toro. Ũkamenya ndarĩ toro. Na nĩ athikĩrĩirie ũrĩa ũranyarira mwarĩ. Mwarĩ. Nĩ nĩ ma. Ya, karĩ itherũ. Karĩ itherũ. Niĩ ti itherũ ndĩraria na rĩ. Ndĩraria ũhoro wa maũndũ marĩa maninĩte raha ya kĩhiko. Raha ya kĩhiko nĩ nine mũno nĩ families citũ iria tũingĩrĩtie thĩinĩ wa ihiko-inĩ citũ na tũkamarehe. Na gacũhĩ between arehe maĩ. Ĩ, na makahana ta matuĩka part and parcel Mankush ya tabĩria mĩciĩ. kwegetha. Ya mĩciĩ itũ. Nĩ maguta Nĩ nda. Maguta nda. No nĩ sawa gacũhĩ between rĩ. Nĩ ekũndehera maĩ. Egũkũrehera tũmaĩ oro rĩu. Ah, wakarĩndĩ nĩ he handũ ndathomete ĩ thĩinĩ wa Genesis chapter 2 verse 24. Genesis kĩambĩrĩria 2 mũhari wa 24, na nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet. Ndageithĩka mũno, nĩ ahingũrire ceceni ĩrĩa Ĩĩ. ahingũraga. Ĩĩ, o last Sunday nĩ ahingũrire. Ĩni twarie kũrĩa gwa 22989. Ĩ. Tũthiĩ, reke andũ mandĩke messages. Mauge atĩa? Kana nyina e hau base? Eh, nyina e base. Narehirwo nĩ mũthee. Narehirwo nĩ mũthee. Na gũtirĩ kĩndũ ũngĩka wĩ ta mũtumia ma. Ndũrĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩka wĩ ta mũtumia. Kana kĩ brother gĩake gĩ hau. Kana rĩrĩ, kana ũkona mũtumia nake rĩ, he handũ hangĩ hokaga, akona ta mũthuri arehire andũ ao mũno. Nake onake ageta wao. Agetaga sister yake karĩa kararĩkirie rĩrĩ college karacaria wĩra. College. Na tondũ maitho ma arũme ti mairang'a-rĩ, Nũ ũrĩrehera mũthuri ũyũ cai mũkatarĩ hakuhĩ? Nĩ sister, nĩ sister ĩno. Si gacohi between, thank you. Gacohi witũ, thank you mũno. Thank you. Mũthuri wa Asante bata. sana. Gacohi, nũ ũrĩrehera? Nĩ sister ĩno yake. Ndũĩ kwanza ndĩrĩ busy, ĩratinda kũu mũciĩ. Na sister ĩno ya mũtumia waku rĩ, no ngarĩ mwarĩ wa nyũkwa? Aca. Na angĩkorwo mũtumia waku nĩ mũthaka rĩ, nĩ kuonania kwao nĩ kĩ nĩ athaka. Nĩma? Wakarĩ tondũ nĩ ngũheaga ũhoro, to ngũheaga ũhoro, wĩra waku no gũtheka rĩ. Aca, ndĩrathikĩrĩria ndĩ kĩrathi. Wĩra waku no gũtheka. Ndĩ kĩrathi. Na kaũndũ gaka rĩ, gũtirĩ pastor ũngĩhota gũkahunjia, tondũ nĩ ekuoneka ta araingĩrĩra mĩciĩ. Tondũ nĩ kaũndũ sensitive. Ĩĩ, nĩ araingĩrĩra personal affairs. Nĩ kaũndũ very sensitive. Nĩ very sensitive tondũ ĩno nĩ family. No rĩu mwarĩ wa nyina na mũtumia wakwa rĩ, e haha nĩ hĩndĩ yarĩkie form four. Atĩ mũtumia wakwa amwĩta ĩ tũmũtware college, na college ĩno rĩ ti boarding. Aca, nĩ ya gũthiĩ na kuma thaa 3 gũcoka thaa 9 e hau. Na ũcoke ũmenye ũndũ ũmwe, arathoma mĩaka 4. So mĩaka 4 eha e hau hakuma, yes. Agacoka tondũ nĩ mũcũa rĩ, nĩ mũcũa gũkĩra mama. Ĩĩ, matigĩtiganĩte na mĩaka ta 10 ũguo na 5. Gĩkanona nĩ mũcũa gũkĩra mama. Ya. Na nĩ ũgũkora ona rĩmwe ndarĩ na thĩna cia wa gwĩkĩra nguo cia mwarĩ wa nyina, na rĩngĩ nĩ gakuo ndĩragũrĩire mũtumia wakwa ĩ gagũthiĩ evening. Ndĩ kanitha-inĩ harĩa mbere rĩ, ngamuona nĩ kwekĩrĩte. Ah, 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 ah. Na ũrie mũtumia wakwa atĩrĩrĩ, ataragĩthũkia. Si aliniomba ningemnyima ningĩkĩmwimire? No nyume mwarĩ wa maitũ? Na ndakĩrĩ na nguo nyingĩ, ndatakĩrĩ wĩra. Na hĩndĩ ĩyo ũkauria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũkoragwo na ũru mũingĩ ũũ na andũ aitũ? Ũima. No igua gacũrĩ kau mwerekero ũrĩa koya, ĩ koya mwerekero ũcio. Wonio nĩ ũru ũkoragwo nao. Nĩ ũru ngoragwo Naguo, naguo nao. Na tondũ nĩ njĩkaga counseling rĩ, nĩ njĩkĩte counseling ya gũcokanĩrĩria mĩciĩ ĩrĩa ĩthũkĩtio nĩ family members. Oh, tondũ nĩ mathũkagia. Mũno mũno mũno. Mũndũ ndamenyaga. Mũndũ amenyaga, mũndũ amenyaga. Ona nĩ mũtumia wanjĩrire atĩrĩrĩ, "Hĩ, ni ndĩrenda ũndeithie tondũ rĩu nĩ ndigĩtwo ũrĩa ngwĩka. Ndareire mwarĩ wa maitũ mũciĩ athi college na nĩ ndĩrona rĩu ta mena kaũndũ na my husband." Rĩ mwĩrĩ. Ĩ, nĩ ndĩrona ta me kaũndũ na my husband. Aikaikara akwa atĩ githĩ ndiakwĩrire my sister ena ihu? Ndamũria ndaroiga nĩ rĩao. Nake mũthuri aregete nake. Ĩ. Arauga no nyokabi ndangiuma gũkũ, ndangiuma gũkũ atarĩkĩtie maũndũ marĩa areka. No that's too unfair. Ndũngĩka ũguo, ndũngĩingata nyokabi mũciĩ. Nyokabi nĩ sister ya mũtumia. Ningĩ rĩ, ona ũtarĩ hakiri ũramũingata rĩrĩa e mũritũ. Tondũ nĩ aramenya Ĩ, nĩ tũirio twake, nĩ tũirio twa mũthee. Nĩ twĩhiũhagĩria. Na nyokabi ndarĩ thĩna, akĩboostagwo financially. Nĩ mũthee ũyũ. Nĩ mũthuri ũyũ. Ha? Na nĩ ũhũthũ nyokabi akera mũtumia ũyũ mwene mũciĩ, sister yake, kamũniĩ ndũkangie mbembe nĩ mũthandũrano ũndũ ũrĩrigia na mũcakwe. Ndũrĩ wamũhe kahĩĩ. Ĩĩ, ĩma mũtumia ũyũ agakua ngoro. Akaritũhĩrwo, akanyarirĩka, meciria make makaremwo nĩ gwaka mũciĩ. Na nĩkĩo maandĩko ma Ngai moigĩte atĩrĩrĩ, Genesis chapter 2 verse 24. Hau nĩ haritũ. Mũndũ warutire kwanyu mũciĩ we mwenyewe. Ona kaĩ ngũhete ũhoro. Kaĩ njĩrĩre ũndũ ngwĩrĩte. Gĩtirĩ na ya mathaa merĩ. Wamũruta kwanyu oke ũmũteithie. Ĩni. Ahĩtũka na mũthee waku. Ĩni. Nake mũthee ahĩtũka na mwarĩ wa nyũkwa. Na ndarĩ na regrets. Yeah. Ndarĩ na regrets. No. No, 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 no. Kana kĩ brother gĩaku. Na ũgacoka reke nyambe ngwĩre. Ũgacoka ũkamenya ũndũ ũmwe. Atĩ mũthuriguo nĩ ũhũthũ akorwo nĩ aheaga mwarĩ wa nyũkwa mbeca nyingĩ gũkĩra iria akũheaga, nawe nĩwe wĩna ciana, tondũ nĩ arenda kũ nurture that ndũgũ ĩyo, kũrĩmĩra, nĩ ararĩmĩra, nĩ ararĩmĩra, nĩ arĩmagĩrwo na indo, nĩ mbeca, ĩrĩmagĩrwo na mbia. Ũgakoraga mwarĩ wa nyũkwa nĩ arehumba wega gũkĩra. Thimũ. Na ndarĩ wĩra. Na yuko job. Ndarĩ wĩra. Ndarĩ wĩra. Rĩu ngwenda gũkuonia atĩrĩrĩ, nĩ ũrathũra kwaria, no nĩ ũrona. Tondũ waria, nĩ hekumĩra ngũĩ. Na waria, wakĩhota kũingatwo ĩ, na tondũ mwarĩ wa nyũkwa e thukuru rĩ. Ahurũke ũguo. Hena athuri marahoria rĩndiũ. Hena athuri marahoria rĩndiũ. But I think you are getting my point. It's a fact. You are getting my It's a point. fact. Arabu ucoke ũmenye atĩrĩrĩ, nawe rĩ wĩ mũthuri rĩ, wĩna brother. Na nĩ arikana nyokabi. Ĩĩ, nĩ arikana nyokabi. Arĩ o hau haku nake. Arĩ o kũu, arĩ o kũu mũciĩ. Arĩ o kũu mũciĩ. E attachment handũ. E attachment handũ. E attachment inoro. Ĩĩ. Na tondũ gĩcagi nĩ kũraihu rĩ. Okaga ũkũ. O haha haku Roysambu. Rĩu nyokabi rĩ, nĩ arona ndarĩ na future nawe. Onakorwo nĩwe ũmũpampaga. Ĩĩ, tondũ we ũkĩrĩ mũthuri wa sister yake. He wendo, he wendo wĩtagwo atĩrĩrĩ. He wendo wĩtagwo phileo. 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 In Greek. It's we love one another, but because we have something in common. Something we have in common nĩ mũciĩ ũyũ. Yeah. No phileo rĩ, nĩ ĩthiraga, it's out of sight, out of mind. Koguo kwa ihinda rĩrĩ twĩ gũkũ nawe rĩ, wa Karĩndĩ rĩ, kwa ihinda rĩrĩ tũrarutithania wĩra rĩ, Ndĩ waku. Ndĩ wakwa. Nĩ ũkũhũthĩra ũrĩa ũkwenda. No ngũhũthĩre. Nawe rĩ, nĩ wĩheanĩte ngoro na mwĩrĩ. Ndĩcitũmĩre. Koguo rĩu nyokabi rĩ, arahũthĩrwo nĩ brother ĩrĩa nini ya mũthuri ũyũ. Reke tuge kuria. Na brother yake ĩtagwo Kimani. Kimari. Na hena nyoka biũ. Rĩu ithuĩ rĩ, tũrahũthĩra nyoka biũ twĩhithanĩire. Ma brother. Ĩni. Merĩ. Ĩni. Ma. Aya, twĩhithanĩire. Na nĩ maramenya othe nĩ makoragwo na nyoka biũ. Matiũĩ. Mũtumia nĩ wĩna thĩna. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga mũtumia, ona nĩ ndigagwo nĩkĩ thirikari ĩregaga kũmandĩka ta intelligence. Hau, nĩkĩ? Atumia. Nĩkĩ ĩna brother igĩrĩ na ndĩrethithimũkwo? Athimagĩra araya mũtumia ũguo. Agucirie ĩrio tene, na akĩona ũrĩa hathiaga na mbere. No nĩ ũndũ nĩarenda nyokabi arĩkie thukuru. Agakira. Agakira. Mũthee indo. Ona gũkĩrĩ nyokabi njũĩ waciarĩire twana twĩrĩ kwa sister yake. Twa mũthee wa kũu? Kamwe nĩ karĩ ka mũthee wa kũu. Na kau kangĩ? Ka brother ya mũthee wa kũu. Au. Koragwo hau ũguo na rĩu rĩ, nake mũtumia nĩ onaga rĩu rĩ, ndamũingata ciana ici rĩ, cia mwarĩ wa maitũ rĩ. Ciakwa. Nĩ ta ciakwa. Ona korwo nĩ gũkua akuire rĩ, gĩti ningĩcirera. Mwaikara hau mwĩ airu. Airu. No mwĩ sisters. Mwĩ sisters. Can I surprise you? Can I surprise you? Ona gũkĩrĩ mũndũrũme wetagĩrĩra mũkathiĩ wĩra, magacoka ũrĩrĩ na nyina wa mũka. Aca. Mother. Aca. Githĩ ndikwĩrire nĩ ngũkũhe ũhoro? Nyina. Githĩ ndikwĩrire nĩ ngũkũhe ũhoro? Ĩni. Ĩni. Thoni cia arũme wathiĩ ikoragwo kũ? Igoti ikoragwo. What? Igoti. Na hĩndĩ ĩmwe mũtumia rĩ agĩũka tene gũkĩra ũrĩa mũthuri ecirĩtie, amakorire in her matrimonial bed. Kai. Erĩ. Nyina wa mũirĩtu. Kwanja nyina wa mũirĩtu akĩmwĩra utadu. Ah, ah. Eh? Utadu. Na we nĩwe warehire mami wanyu kũu. Na gastorĩ kau rĩ gagĩkĩrwo social media, ĩ mũirĩtu ũcio akĩyaria ũrĩa maceaga mũrũme na nyina. Ah. Atĩ na nĩ arigagwo nĩkĩ mathaa, nĩkĩ mathaa akoragwo na gĩkeno gĩkĩ ndionaga nakĩo tene. Arakenio nĩkĩ? Nĩ mbarubaru ĩno. Ah, ũcio akĩrĩ mũriũ. Eh? It doesn't matter. Rĩu we rĩu nĩ ũrauga nĩ mũriũ. How? Ndakũhe ũhoro, ndakwĩra atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ngũria atĩrĩrĩ, how does your family members affect your romantic life with your spouse? How? Mũthikĩria witũ harĩa hothe ũrĩ, ta twandĩkĩre ũtwĩre kana nĩ ndĩraria ũndũ ũtaragio, na ũndũ ũyũ ũtaragio rĩ, ũnjĩre kana ndĩraria ma. 22989. 22989. Na thimũ yakwa, wewe wendaga kũnyandĩkĩra ya kawaru, nĩ 0723 905852. Ona kana mũndũ aheane wũira wake, you don't have to mention your name. Don't mention your name. Ona wa mention your name, tũtigĩrĩtanga. Tũtikũgweta ithuĩ. Aca. Either sister yaku okire gwaku, Ĩ, ũrĩa agĩka ũguo gwathire tũrauga, kana brother yaku wĩta mũthuri, ũkamwĩta, ũkamũkora nĩ moyanie na mũtumia waku. Kana onawe kana wanakatiĩrwo nĩ brother ya mũthuri guo. Kana wanakatiĩrwo nĩ mũthuri wa sister yaku na mwakinyire ha? Ii. Ũguo andũ marĩkĩre atĩrĩ, "Ah, niĩ ndaigire njĩtĩkĩre tu ĩ, tondũ ndiarĩ na otherwise." Wena mũndũ aitandĩka message ati mtoto wangu ni Eh, mtoto wangu ni wa ni brother wa watoto wa sister yangu. Ah. Na hii ni siri. Na hii ni siri yetu na bwana ya my sister. Ai, ai, Na ai, nitakufa ai, nayo. Ai, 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 ai. Nitakufa nayo. Atĩrĩrĩ. Haya. Atĩrĩrĩ. Eh? Ndũrĩ weciria we ũrahũrĩra thimũ, tia kũhũrĩra wĩna 190. Tũrenda kwandĩka- 194 mũico, please. SMS, mwandĩke SMS. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Aya, he maũndũ mamwe mangĩmakia mũndũ. Ĩni, ĩni, maingĩ maingĩ wakarĩndĩ. Ate ni ukweli. Eh. Kope kuma Giriabu, very true. Ni ukweli, ni Rose show iko best. Hi Mrembo na Mankush, hiyo story ni ukweli juu wife yangu alileta sis yake home ati asome, akapata ball. Hata sahii ako na mtoi, so nateseka sana juu kila mtu ni mimi huwa nanunua. Oh, nĩwona arehire sister yake. Eh? Sister yake akĩgĩa ihu. Eh? Rĩu nĩ mũthuri ũyũ aprovidere. Sisters igĩrĩ. Sister na cina mwana ũcio Na warehwo. Mwana ũcio warehwo. Yeah? Yeah. Etagwo Roba. Huh? Believe you me, believe you me, wakarĩrĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ngwĩraga ĩno nĩ university rĩ, Aha. ya ndikwĩraga ũguo tondũ ĩ tondũ Nĩ kũmenya nĩ ũma. Ĩ, ndũĩ ma old guards no magerie kũhũra. Hi Mankush. Yeah? Nimeshawailala na sister ya wife. Ĩno ndũmĩrĩri, mimi nimeshawailala na sister ya wife. Eh, atĩrĩrĩ, yandĩkwo kũ? Ĩ, SMS 22989. Rĩu wakarĩndĩ rĩ, atĩrĩrĩ wakarĩndĩ, tondũ Aya. tũkĩhunjirie mũno rĩ. Itũra rĩa gwitũ kũrĩ warũgirie tatawe. Ngai. Na makoragwo marĩ airu. Ĩ? Ĩ, you are talking the facts ate. Nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ. Ndũgatũme andũ mamake. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, andũ nĩ makoragwo metereire Saturday na njĩra nene mũno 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 Nĩ mũno. ũraimajini wũira ta ũcio? Hmm? Mimi nimeshawahi lala na sister ya wife. Andũ nĩ magire thoni. Aya. Nĩguo mũndũ maranjĩra haha atĩ man Kush, na wakarĩndĩ maũndũ mekuo na nĩ real. Andũ nĩ magire thoni biũ. Ngai arotũiguĩra tha. Moses kuma Subukia. Kaharagwa kaharangware no ũranjĩra maũndũ macio. Yeah? They are there. Yes. No rĩu rĩ, gũtiaragio. Ici nĩ cia ciĩtagwo cia ngunyano. Cia ngunyano nĩ cia gũkunyana. Cia kwaria na mĩheehũ. Ciaragio na mĩheehũ. Tondũ nĩ irĩ thoni. Ai, nĩ ithoni. Eh? Good evening, man Kush. Ni Ruso wa Subukia Kabazi. Unaongea ukweli, mnaguza watu wengi. Mũndige ũigue gaka man Kush. A certain friend of mine alimpata mom in law akichungulia kwa hall bedroom yake. Akĩrĩ ona maũigui na gĩtanda no kĩrĩa. Imagine. Ũyũ ũranjĩra atĩrĩ, na ndikũgweta rĩtwa rĩake, no nĩ wa kuma Mũrang'a, atĩ ekirwo ũguo nĩ sister yake, ũguo tũrauga haha. Madamu. Ya, nĩguo ekirwo nĩ sister yake. Ĩno message ke Nilifanyiwa hivo. Ah? Kush, unaongea ukweli. Mimi nilifanyiwa hivo na my sis. Haya. Kutunywa muthuri. Haya, ebe nĩ mũthandũrano. What? Ebe nĩ mũthandũrano. Thengiũ, Ibrahim Gĩtau. Ibrahim Gĩtau nĩ ahe ciringi 1. Anja, that's interesting. Ria indo ciakwa. Taigua atĩrĩrĩ. Embu cia kago me mũtambo-inĩ. Ũguo mũrauga nĩ nyonete nginya gwitũ mũciĩ kwa my uncle ahikĩtie mũtumia na magĩtigana, agĩcoka akĩhikia sister ya mũtumia wake o ũrĩa wokaga gwake. Ke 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 ĩno yandĩkwo thimũ-inĩ yakwa. Hata mimi na nyina nyina wa mũtumia waku. Ĩno kwanza ni SMS. Hata mimi na mama yake. Acama. Aya. Is it this serious? Atĩrĩrĩ, maũndũ ma tũraria rĩ, mekuo, mekuo, no mangĩonekera no ũngĩmaria tiga monekire hutia mũndũ marehetwo nĩ man Kush. Ĩnĩ tũkiuga mũndũ no ecirie nĩ ng'ano cia marimũ. Ĩ nĩ atĩa we, ng'ano cia marimũ ciao? Rĩu ithuĩ twĩ ciakago, twĩ Subukia, twĩ kũrĩa kũngĩ gũkũ, rĩu twĩ kuo. Na nĩo Taigua atĩrĩrĩ, man Kush. Hai wakarende, mimi my wife alileta sister yake amalizie campus kwetu hapa Thika. Then akaenda majuu na hajairudi. Saa hii we have three kids with her now, the sister. Wanyita? Tondũ mũtumia athire kũ? Majuu, na nĩ mũtumia warehire sister ĩno yake. Rĩu mena ciana ici ithatũ. Kũrĩ ũndũ na hĩ. Ndigũkwĩra ũrĩa Sami kuma Nyĩrĩ anjandĩkĩra. It's worse. Ya, ndigũkwĩra kĩu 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 kĩu, reke ngire. Okay, nĩ tũgũkiuĩte andũ mandĩke ĩ. Nĩ tũkuĩte andũ mandĩke, no matikĩandĩkire mũno. Ndũĩ ngĩũka haha ndakwĩra ũrĩa ndĩrenda twarĩrĩrie, ũkũnjĩraga atĩrĩrĩ, aiya, tũkuoywo atĩa nĩ andũ? Sahi niko na sister ya wife. Ũcio nĩ mũndũ ũrauga thaa ici tũraria nawe, thaa ici mena sister ya mũka. Naitwa Alice, ndatunjirwo mũthuri nĩ sister na ngĩikio thĩinĩ, makĩmũikithia thĩinĩ. Kamau aranĩtie aranja atĩrĩ, my Ndagĩtarĩ. mouth, my mouth is wide open. Nĩ kũmaka. Nĩ amakire. Haya. Haiya, nĩ amakire. Ha? Rĩu ngĩthikĩrĩrie, niĩ nĩ njũĩ kairĩtu karogire sister yake nĩgetha gatigwo na mũrũme No. na agĩkua. Sister yake agĩkua She kwa mũrũme. died, she died. Ha? She died. Tareke ngũhe karũgano, tareke ngũhe karũgano, na ndiũ ũgũkoya atĩa. Nĩgetha Roti akome na airĩtu ake rĩ, nũ nĩkĩ gwathiĩte? Ndũĩ? Tondũ we ũĩ atĩ nĩ njohi mamũheire. Mamũhete njohi moimĩte kũ? Kuma Sodomu na Gomora rĩ, mangĩarutire kũ thabibũ? Oh. Aha, nĩkĩ gwathire na mbere? Amoire, the Bible says, akĩmatwara ngurunga. Koguo maikaraga ngurunga na makĩhota gũ cultivate area ĩyo, makĩhanda thabibũ. Koguo Loti no arona ciana ikĩinamĩrĩra. Eh? Ndiũ kana ona no arona ciana igĩthamba, no arona ciana ikĩhũra nguo ciacio cia thĩiniĩ, ikanĩka hau nja, na ikanĩka. Tondũ tareke ngũrie, tareke twarie mere ĩ muoyo, nĩ mũrevi ũrĩkũ ũngĩhota kũhirana ihu ũguo na njĩra ĩyo atĩ ĩyo nene, atĩ ndenyuire rĩu ndekire atĩ? Tiga gũtheka, ah, tiga gũthũkĩria program, tondũ we warora revi rĩ, no menya rĩa mũikangiu mĩaka kidogo. Nĩ mũndũ ũtindĩkĩte matukũ rĩ, mũndũ ũrerete ciana rĩ, cia airĩtu rĩ, na nginya nĩ oĩ ciana ici nĩ virgin rĩ, ĩ tondũ nĩ ũririkana nĩ erĩte araika, eh, atĩ tigai kũhutia arũme aya matonyire gwakwa ĩ, rekei ndĩmũnengere airĩtu akwa gathirange. Nĩ oĩ ciana nĩ gathirange. Ĩ, koguo ti mũndũ warĩ mũkĩgu. Eh, no Bibilia ĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ makĩmũhe njohi, arĩo agĩkoma na ũmwe. Ĩ. Ũma nĩ atĩ Amba tiga akomaga na ũcio ũmwe, tondũ we ndamenyaga ndarĩ na mũka. Nĩoĩ. Ithĩ ndamenyaga mũka nĩ atuĩkire ihiga rĩa ihiga cumbĩ, na nĩ amenyaga nĩ ciana enacio, egũcoka akome nacio atĩa? So arĩ Aca, no thikĩrĩrie, atĩ ningĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, gaka kangĩ gakĩona sister nĩ ĩraiguire. Ah, kĩmwĩra nĩ tũrugĩre mũthee kĩrũrũ. O rĩngĩ ta ira. Ona rotia kĩrĩa warutire rwĩmbo rũrũ kĩrĩa niko maji niko, Niko maji niko kelele. Aya. Eh? Hena mũndũ rauga ahĩtũkire na nginya tatawe, anti, sister ya nyina. Rĩu maũndũ maya mekuo, mekuo, no nĩ kwario matekaga atĩa? Mataragio. No rekei ndĩmwĩre, maya ona ti mehia, no tũmaheire rĩtwa rĩngĩ rĩnene nene, abomination. Mehia nĩ small. Ĩĩ, nĩ manini. This is abomination, it's abomination. Ũngĩthoma ibuku rĩa Maũndũ ma Arawi 67 rĩ, ndũgũthiĩ ho, no ũigue andũ arĩa Ngai aigĩte ndũkanakome nao. Imeandikwa, eh? Yeah. Hau nĩ ũhoro wa incest ũkagĩra, eh? Ĩĩ. Na tiguo atĩ mwana ũrĩa wa mwaciara rĩ, atĩ Ngai nĩ amũthũire. Ĩĩ, kaĩ Ruthi rĩ, ithe ndetaga Roti baba guka. Nĩ thoguo na no hukaguo. Nũcoke menye ũndũ ũmwe, tũirĩtu tũtũ rĩ, twamba twa justify meciria matuo atĩ tondũ thĩ yothe gũtirĩ na arũme rĩ mangĩka ũrĩa mũndũrũme na mũtumia mekaga rĩ, kũu gwĩtagwo justification. So nĩ moĩ nĩ mehia. Nĩ moĩ kairĩtu gaka kamwe gakũrũ nĩko karauma na idea ĩno. Thĩ yothe kwarĩ ngurunga ĩyo, na rũgongo rwa ngurunga ĩyo githĩ hatiarĩ na taũni yetagwo Ai? No matiatwarĩtwo ho. Ah, ah. Ya marĩ ahingĩre. Nona mĩciĩ ĩno, nona mĩciĩ ĩno wonaga ya mahiga na thingo cia mahiga ĩno ĩno. Maũndũ marĩa mathiaga na mbere kũu. Haiya. Ũkĩigua nyina wa mũtumia wakwa ĩkũria, "John, wathiĩ atĩa?" Akama, "Aiya mamu, nĩkĩo kwendaga ũtanakĩhagi." Nĩ ũramakia ĩ. Atĩrĩrĩ, Ah. atĩrĩrĩ wakarĩndĩ, atĩrĩrĩ wakarĩndĩ. Aya. Ndĩthũire mũmĩoni. Ta mũmĩanĩrĩri. Rĩu ithuĩ nĩ kwanĩrĩra tũranĩrĩra nĩgetha andũ mamenye nĩ tũĩ ũrĩa mwĩkaga. Ũkĩrehe mũndũ wanyu hau. Nĩ Hau. tũĩ ũrĩa mwĩkaga. Twĩna SMS magana. Yeah? Yes. Amba ũtige. No ndirathoma. Ndora haha. Ke twambe tũrĩa twarangie. Ndora haha. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ bishop njũĩ. Aha, bishop. Bishop njũĩ. Mana- Ũguo. Ah, Na arĩ o kuo na kanitha. Mũirĩtu wa mũrũ wa nyina okire gũikara gwake akĩmũhira ihu. Mũirĩtu wa Wa mũrũ wa nyina. Mũndũ mwĩtaga uncle. Yeah. In fact nĩ baba. Yeah. Mũkũrũ kana mũnyinyi. Yeah. Is a father. Yeah. No kũrĩ kĩndũ andũ matoĩ gĩtagwo karma. Kama. Karma. Ĩtagwo kama is a. Yeah. It follows. Wa thĩ. Ũrĩhagĩrwo thĩ. Gũkũ thĩ. Haya. He maũndũ mamwe mũndũ aiguaga tarĩ ni kama drama, ni kama Eh? video. Haya. Haya. Eh? Eh? Atĩrĩrĩ wa Karĩndĩ. Aha. Andũ aitũ nĩ marenda ndĩmateithie. Taigua man Botiga, Kush. botiga. Andũ aitũ nĩ marenda ndĩmateithie. Wega nĩkĩo twĩ haha. Nĩ maikare gwitũ ndĩmateithĩrie kuo. Maikare mũciĩ. Ndĩmateithĩrie kuo. Matige gũka. Gwakwa. I get you. Yeah. Angĩkorwo mũndũ wanyu nĩ arenda gũteithio. Nĩ aikare gwitũ. Kũu mũciĩ Ĩ, aikare kuo. Ndĩmũteithĩrie kuo. Noti? No ti gwakwa. Kana akorwo ndikĩrĩ na ũhoti, oke akombore nja ya gwakwa haraya. Na nĩngũmũteithia. Nĩ ndagĩka ĩno he mũtumia ũkugĩte tũhingũrĩrwo tũthikĩrĩrio, no rĩu nĩ tethithia toro. Tondũ mũtumia ũcio nĩkĩ ekĩte nĩguo athiĩ toro? Atigire mũrũme na aikaraga kwa mwarĩ Nairobi. Arabu gũkũ aikaraga Nairobi? Eh? Kwa ndota yake. Nĩwe ũracũthĩrĩria karima-inĩ? Ĩĩ, nĩ gatoyo matũcũthagĩrĩria karima-inĩ. O nĩ ũrĩa ũragonya mwarĩ. Ona nĩ ũraruta kawĩra kega. Ĩ, ũrutĩte wĩra mwega ũkaigua mũrango-inĩ. Thikĩria thaa 5 na ndagĩka 12 gũkũ nĩ kwa Inooro. Nĩ tũracokereria. Na mbere gũtwaria kũrĩa gwa 22989 nĩ ithaa rĩa hutia mũndũ. Toka wa Karesh. Man Kush mwenyewe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Baba Dogo, Dandora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukunji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu, Inooro nĩkuo mũciĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Hutia mũndũ, anake, airĩtu, atumia na athuri. Gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Hutia mũndũ, ũtũũro no nginya ũthiĩ na mbere gũtarĩ na rihaco. Ũtukũ wa Jumamothi ũiyũirwo nĩ mũrĩo mũtheri wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Man Kush magĩgũtwarithia nginya gathoro mũndũ. Mĩciĩ nĩ mĩritũ nyina wa mbũgua, mĩciĩ nĩ mĩritũ yakagwo nĩ kũrekanĩra, mĩciĩ nĩ mĩritũ, mĩciĩ nĩ mĩritũ tũita wa mũcungu, mĩciĩ nĩ mĩritũ yakagwo nĩ gũkiranĩrĩria, maina wa kabirũ ndũgate mũtumia ũhike ũngĩ, ona ũcio ũngĩ ũgũka mũirũ ũrĩmenya ti mũraika, mĩciĩ nĩ mĩritũ, nĩ mĩritũ, nĩ mĩritũ mĩciĩ, mĩciĩ nĩ mĩritũ, nĩ mĩritũ, nĩ mĩritũ mĩciĩ, no ndogonaga, nĩ mĩritũ, nĩ mĩritũ mĩciĩ, no ndogonaga, nĩ mĩritũ, nĩ mĩritũ mĩciĩ. Ngoma ina njongi tene nĩciuhanagĩrwo twĩre tũmenye twĩbange tene nyarari ti njiare mĩciĩ nĩ mĩritũ mũthuri egũtiga mũkakĩ ng'orota aitagwo nĩ mĩhĩndo ya kwanĩka nguo agĩkunga kwa mĩindi mũtumia mũhiku nake ahĩngagwo nĩ ithukĩ magũrũ akĩrũga benji akinyĩrĩte kamwana kamakara mĩciĩ nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ mĩciĩ mĩciĩ nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ mĩciĩ no ndogonaga nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ mĩciĩ no ndogonaga nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ mĩciĩ. Mĩciĩ nĩ ũkirĩrĩria mĩciĩ nĩ thayũ mĩciĩ ti nyũmba nĩ arĩa me thĩinĩ mĩciĩ ti gũtonga endwa maranina mweri na ũngĩ matekwaranĩria mũthuri akomaga gĩtĩ-inĩ mũtumia nyũmba ya ciana wũi mũthuri na imajinaga akĩinũka tene ndagakorewa makĩria takomete mĩciĩ nĩ ndogo mĩciĩ nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ mĩciĩ mĩciĩ nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ mĩciĩ no ndogonaga nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ mĩciĩ no ndogonaga nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ mĩciĩ. Mutumia arora na mĩrigo wodi mũthuri akĩũmba na korogoca mũtumia arecuca mĩrũ ciana cia nyina ũmwe na gũtirĩ gatũkĩtie kangĩ tũmwe nĩ tũcifta tũngĩ nobi tũngĩ hutu na tuci mĩciĩ ĩno itũ nĩ aingĩ marwarĩte tũronda twa nda nĩ ma stress thakame gateng'era cukari ũgathiĩ igũrũ mĩciĩ nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ mĩciĩ mĩciĩ nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ mĩciĩ no ndogonaga nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ mĩciĩ no ndogonaga nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ mĩciĩ. Kwa itherũke kaba gathũnũge thayũ gũkĩra ngoroba iyũire ngũĩ nĩ mĩciĩ mĩingĩ mĩthaka mĩirigo na nĩrangĩragwo no aikari kuo mathũranĩte ta ngoma na thomi ĩtĩkia kana ũrege nĩ kũrĩ atumia moragaga athuri na athuri makoraga atumia magĩkinyĩra magai mĩciĩ nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ mĩciĩ mĩciĩ nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ mĩciĩ no ndogonaga nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ mĩciĩ no ndogonaga nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ mĩciĩ. Orchestra Lumo etagwo F minor mĩciĩ nĩ mĩritũ. Asante sana. Geithĩka sana Jerry wa Gathuri kuma Ndeia nĩ akũgeithia mũno. Ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet rĩ hena ndũmĩrĩri ya macaka ya rĩrĩa tũme haha arauga tũmũheanĩre pole kũrĩ brother yake in law wĩtagwo Bena Kĩmata wa Ahero nĩ kwehero nĩ baba wao wĩtagwo Gidrafa Kĩmata wa maili 9 Ahero Bahati Naikuru na agathikwo mũthenya wa Thursday kũndũ gwĩtagwo Ahero Bahati. Okay, pole sana Kamau wa Lanet. Pole sana ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet na nginya kũrĩ arĩa matigĩtwo. Rĩu rĩ Mankush nĩ ndĩrenda ngũgeithie mũno nĩ wa Karo kũrĩa Sultan Hamud. Sultan Hamud mena ithe wa Karo manjĩra ngũgeithie mũno na twĩna topic njega na kande ĩngĩ ĩtagwo Kanjũra. Kanjũra rĩ ti Kanjũra wa Kanjũra. Kanjũra wa kĩrĩa nĩ wa gũtuo nĩ andũ. Oh. Kanjũra harĩa pipeline Naikuru etagwo Wainaina. No andũ mamwĩtaga Kanjũra mũrata wakwa mũno. Nĩageithĩke mũno. Ũsupplyaga maguta kuma Naivasha. Wow. Wow. Kericho. Maguta ma betũrũ. License. Na nĩũgeithirio nĩ Chris. Nĩ Chris. Wa Rũmenye. Chris wa Rũmenye rĩ nĩ a surprise mũno rũcinĩ. Ũmũthĩ. Ĩ ngĩũkĩra. Ngai. Anga nĩ kũrĩ andũ mombĩtwo. Ona niĩ andũ ndĩmuonire ũguo horeire. Ũguo horeire. Wona mũhiũko. Mani na niĩ ndigwĩtia tikĩ. Aca ona ithuĩ tũgĩtagia ũ. Ah, Twĩtagia ũ? he's a good man, that one. No Chris nĩ kanda ya bata mũno. Eh? Na Chris rĩ, ena tũ tũingĩ mũno ekaga. Ũrathiĩ ũkĩmenyaga o kahora o kahora. Ndĩrathiĩ Eh? ngĩmenyaga. Nĩ kũrĩ andũ ega. Ĩ, kũrĩ andũ ega. Chris wa New Rũmenye, ndĩrarĩ hau mũthenya wa ira na ndĩrarĩa kagũkũ e kararugĩtwo nĩ Kama. Kama nĩwe ũrugaga hau ha Rũmenye. Ah, na ndĩragĩka ũrĩa ndĩrekaga. Friday ĩrakinyanĩra. Ĩ, Friday ĩragĩra yaku. Ah, Macha rĩ, Macha wa kũrĩa Westlands. Westlands, oh. Ĩ. Mats. Mats. Menswear. Aranjĩra atĩrĩrĩ, no atĩrĩrĩ ithe wa werũ, reke thome message ĩno. No atĩrĩrĩ ithe wa werũ, maũndũ maya ũrutaga kũ? Tondũ ti mũndũ wa kawaida ũngĩmarĩrĩria. Ati mũndũ wa kawaida ũngĩhota gũka. Rĩciria rĩu ti rĩa anyone. No. Eh? It's not for your average person. No, no. In fact, akĩndaigua mũndũ na topic ta ĩyo ũmũthĩ, niĩ ndiĩ ndamaka ũrĩa ndamaka. Ona kuma twambie gwĩkahutia mũndũ, ũmũthĩ niĩ ndamaka mũno. Hena confessions nginya ũtangĩgwetaga mĩtambo-inĩ. Na nĩ andũ mara confess. Yes. Ndĩrona message imwe tikũnjĩra, ũranjĩra ndigũthoma. Ĩni itangĩgĩthomeka haha, nĩ maũndũ mena magigi andũ mareka. Eh? Mathiaga na mbere. Haiya, twageragio nĩ nguo, nĩ cionje cia mĩtugo. Mats aranjĩra we nawe tiga kwaria ma. Ah, nĩ ũra shout. Nĩndĩranĩrĩra ũrĩa njĩra ngũcinwo na maĩ mahiũ, ndagĩtarĩ Kamau araneti. Onake nĩ mũndũ rauga haha atĩrĩrĩ, ati kila mara nikipendana na mtu, lazima brother yake anipende. Najikuta nimelala na wote wawili. I'm very depressed. Dada yangu ule mdogo alilala na bwana yangu, akashika mimba, akamwambia atoe na akatoa. Haya. Eh? Haya, niĩ niĩ nĩ nĩ ũhoro gũkũrehagĩra ĩ, tondũ ndanjĩrĩria kwaria rĩ, nguonaga ũkĩndora ũru kinya rĩrĩa ndera andũ ĩhĩ, andĩkai message. Andĩkai message wa karĩndĩ rĩ, ndagathi gũthita kwĩ Jeff. Atĩ nĩ nyamũ cia gwĩtungĩra, eh? Ndĩroka na maũndũ ma gwĩtungĩra. Haha maũndũ marĩa meho. Na rĩu ngenaga tondũ nĩwona message ici ci kompiuta-inĩ ici citũ, Jeff nĩ athomaga. Nĩ agũciona ona angĩrora. Ta rĩu nĩ akona mũndũ rauga, "Sister yangu, baba yake ni guka yangu." Ngai. Cio nĩ mũndũ na mwarĩ ĩno, "Sister yangu, baba yake ni guka yangu." Rĩu rĩ, wakarĩndĩ nĩkĩo wonaga ta thoma haha Genesis chapter 2 verse 24. Tiga kwamba gũtheka, ta thoma. Genesis chapter 2 verse 24. Kĩambĩrĩria 2. 2 mũhari wa 24. Tondũ wa ũguo rĩ, mũndũrũme, mũndũ mũrũme, ti mũndũrũme, tondũ wa ũguo rĩ, mũndũ mũrũme nĩ atigane na ithe na nyina, magwatane na mũka, nao erĩ matuĩke mwĩrĩ ũmwe. Rĩu thĩna ũrĩa wĩ haha mũnene rĩ, nĩ aciari aya rĩ, nĩ maregire gũtigĩka. Ah. So aciari maroka mĩtũrĩre-inĩ ya ciana ciao by force. By force, by fire, nĩ maregire gũtigĩka. No na tata ararĩa mũriũ rĩ, nĩ atũmaga mwarĩ athiĩ akarĩa cia mũriũ. Agathiĩ akarĩa cia mũriũ. Rĩu atumia aingĩ wakarĩrĩ mangĩkũhingũkĩra ngoro haha rĩ, no makwĩre matirĩ romantic life na spouses ciao. Na spouses ciao. Nĩ ũndũ wa famĩlĩ ĩrĩa Nĩ ũndũ wa ĩtũire hau. Famĩlĩ ĩrĩa makururanirie nayo haha ĩhana tũmĩting'oe. Mama anapenda Nairobi tondũ ucago nĩ ng'ombe. Cagu nĩ ng'ombe. Nairobi nĩ kwega. Nginya kũrwara nĩ marwaraga. Nĩ marwaraga. Mũrimũ wa gũbĩka. Ĩ, wa kũfake. Gũfake, eh. Nĩgetha oke na rĩu ithe ndiakorwo nĩ ingĩ mũno mehera rendio-inĩ mathiĩ. Maigua ũrĩa ũrauga. Tonyũra matheca. Ĩ, nĩ agĩtigire mũrũme o ta mĩaka 2 mĩthiru. Na gũkũ kĩnangobu heho-inĩ atũire kũ? Rĩu kũrĩa kĩnangobu rĩ, nĩ mahĩndĩ make rĩ, nĩ maafectagwo nĩ heho. Baridi, eh? Ĩ, nĩ heho. Aha. Akĩona wega nĩ atĩa mũtumia ũcio? Oke gũkũ Nairobi. Ena haha. Ĩ, ona nĩ wa kĩama gĩa atumia gĩa kanitha ĩrĩa mũrũme athiaga. Tondũ okire nake join nginya kanitha ya gũkũ. So ni mwenyeji. Aikaraga hau? Ĩni. Nyũmba igana atĩ ĩno maraikara? Ĩ bedroom ĩmwe kana igĩrĩ. So aikaraga hau, akomaga hau metha-inĩ, eh? Hau. Tondũ acoka mũciĩ heho nĩ ĩkaga atĩa? Wakarĩndĩ gũkĩrĩ arũme matahotaga kuma nja ũtukũ nginya gũthuguma. Nĩkĩ? Akĩrĩ o mũhaka atagarare sister ya mũka metha-inĩ gĩkondoro-inĩ na brother yake na nyina mwena ũrĩa. Koguo makamenya already athiĩ kũmatua. Yeah? Athiĩ kũthuguma. So ona matiroka gwaku tondũ wĩna indo. Na wakarĩndĩ ngwĩre kaũndũ kamwe. Nĩ cioro nyingĩ tũnyũmba tũtũ tũnini cikoragwo inyitanĩte na sitting room. Ci hakwa haha. Eh? Ziko hapa kwa hapa. Ĩni. Na nĩũĩ kaingĩ mũndũ agĩthiĩ bata mũnini nĩahũraga, nĩahuhaga thongori. Atĩa? Bata mũnini? Ĩ, ũgĩthiĩ bata mũnini. Kaingĩ Oh. nĩ ũkũigua mĩrukĩ ĩno yauma na thutha. Nĩkĩ? Ta mwanake ũrĩa ũhikĩtie warĩguo nĩ kũrĩa ararĩa. Ũrĩ nawe? Nĩ ũkũhuha thongori. Na no nginya marĩigua. Na no nginya marĩigua, akĩigua. So ndũngĩtuĩka we gwaku. Ndũngĩtuĩka we gwaku. Nĩ andũ aingĩ mũno matarĩ o kwao. Yeah. You can't be yourself in your own house. Yeah. Ona kande mwanjĩria, nĩ ũrĩrĩ wagambire ũkĩgamba niĩ ngĩhũrithania na rũthingo, ndĩũhũranĩirie na rũthingo. Yeah? Ahũranĩirie ũrĩrĩ wake na rũthingo. Akahũrĩra Nĩkĩ? mĩcumarĩ. Nĩkĩ? Nĩ ũrĩrĩ kũgamba? Ĩĩ, nĩ ũtigage gũkĩgamba, tondũ rĩngĩ ona ndarĩ na ũndũ areka nĩ kwĩgarũra ekwĩgarũraga. No gatanda no? Gata, ka, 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 nake nyina. Nginya gatanda ũiru. Na nginya ena ũiru. Wakerĩ maũndũ mamwe makĩgwatanagio. Ta? Ta nĩ ũkaruta mĩeũ mwĩna arata aku. No nginya mũrĩrĩa mĩeũ inyuothe. Ona thaa ici twĩ nawe haha Man Kush. No na ingĩka automatically onawe noguo kũigua gwĩka. Mĩeũ nĩ ĩgwatanagio. Angĩkorwo mĩeũ nĩ ĩgwatanagio. Nĩ ka, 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 ka. Ke, ke. Ka. No kaigua mũtumia, na mũtumia ũkomete gĩtĩ-inĩ nĩ ekũmũkanĩra, nĩ ekũkanĩra mũrũme. Ĩĩ, nĩ ũrĩrĩ wao ũgambaga. Nĩ menyaga makĩruta wĩra ũcio ũgambaga maita maingĩ. Ka, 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 ka. No ingĩiguaga wagamba rĩmwe ka, nĩ menyaga nĩ kwĩgarũra. No rĩmwe nĩ megũgĩkwagithia toro. Ĩ nĩũĩ nĩ kũrĩ ĩ nĩũĩ nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ mũtumia njũĩ wokire Nairobi kwa mũriũ. Mũriũ athiĩ wĩra rũcinĩ eraga mũtumia atĩrĩrĩ, haiya ndumange ũrĩrĩ nyambe ngomakome ona niĩ tondũ haha gĩtĩ-inĩ. Aya, ũrĩrĩ ũyũ wa Ĩ, wa matrimonio? mũriũ, ĩni. Tondũ araire gĩtĩ-inĩ nĩ mũnogu. What? Rĩu mũtumia oima ũguo agĩtwara mwana natharĩ. Nake mũtumia nyina. Akoraga nyina wa mũrũme. Gĩtanda-inĩ kĩao. Gĩtanda-inĩ kĩao atĩ nĩ gwĩtambũrũkia nĩ ethunaga gĩtĩ-inĩ. Shamelessly. Handabu ciabuthire. Shamelessly. Yeah. A lot of people Harĩa have got mũrũgu araciarĩra. rotten morals. Rotten morals. Nĩguo gatĩ kau ũrĩa kagamba. You know, rĩkĩ, Wakarĩndĩ, niĩ ndĩ mũhonoku Wakarĩndĩ na ndĩ bishofu na rũciũ ndĩ Joy Center kũrĩa Kasarani. Ngĩhunjĩria andũ. Ũcoke nawe haha handũ haha, kangũheire ũhoro wa kĩrĩa kũgamba rĩu nginya ũracarĩrĩria harĩa karĩgamba. Ĩ, ũka mũndũ ũkwendaga atĩa? Tiga gwĩthekithia wehereire microphone. Tiga gwĩthekithia. Nĩkĩo ũmũthĩ ũregire gwĩkĩra kĩrĩa. Nĩkĩ? Nyamũ ĩrĩa wĩkĩraga haha T V-inĩ. Nĩguo ndũkeyone. YouTube, ndũkeyone. Ũthĩnĩkire. Na kĩ? Waririkana he nyina wa mũndũ ũrũcũthagĩrĩria Karima-inĩ. Karima-inĩ ga Cabi. Na wauga no ta mĩeũ. Wakarĩndĩ, ĩyo nĩyo mĩciĩ. Yeah. Ĩrĩa ahunjia inyuothe rĩ, ĩyo nĩyo mĩciĩ ĩrĩa acirika anyu makoragwo maumĩte magĩũka kanitha. Na nĩ maũndũ ma kwĩreherera? Maingĩ. Kũu nĩ kwĩreherera 90%. Tondũ sister yaku nĩwe wamũrehe gwaku. Yeah. Brother yaku nĩwe wamũrehe gwaku. Yeah. Mami wanyu nĩwe wamũrehe gwaku. Rĩu rĩ, ĩ hangĩkorwo na thĩna ũyũ? Ĩ. Ĩ? Ĩ. Mũtumia ete sister yake. Aha. Nake mũrũme ona nĩarahinyĩrĩrĩka. Nake te sister yake. Sister nĩ igĩrĩ rĩu. Sister nĩ igĩrĩ haha. Aha. Rĩu njĩra mũciĩ ũcio kana nĩ ũkaga mbara. Wĩna atumia aya. Wĩna atumia atatũ. Hena waku. Ĩĩ. Na sister ciake Ĩĩ. igĩrĩ. Rĩngĩ wĩna tũirĩtu twaku twĩrĩ. Acio othe nĩ atumia. Atano. Reke ngwĩre ũrothi shopping na we na arĩa aku atatũ na mũtumia waku. Ũmenye wĩna atumia ana. Na moyaga indo ihanaine othe. Mũthuri akahinyĩrĩrĩka ma. Ndĩrakwĩra athuri mahinyĩrĩrĩkĩte na atumia amwe mahinyĩrĩrĩkĩte no rĩu rĩ mũndũ ndarĩeherera. Ona kĩrĩa mekaga no marariganĩrwo atĩ mũigua ũyũ nĩ wa gwĩtheca, ni mwigua wa kujidunga. Hauambiwi pole. Hauambiwi pole. Ũkonaga mũthuri aregeire kĩrabu. Yeah. Tondũ nĩ araririkana harĩa akũinũka rĩ. Harĩa akũinũka arenda akorwo nĩ sitting room ĩna andũ aigana? Atano. Atano na nĩ Nairobi. Na tiake, tiake. Tiake. Arehete ũmwe. Cio akarehe acio angĩ. Karehe acio angĩ. Kinya tata ũyũ ũrathondekwo ritho. Hau. Kũu. Mũthuri akarehe ithe. Mũtumia akarehe nyina. Othe me kũu. Makona nyina nĩabatara kũrorwo makarehe gacista karĩa kanini. Nĩ gacista karĩa kanini nĩgetha karorage matha ekwa mwarĩ. Koguo gakoraga freedom ya mũtumia nginya kũruga irio arugĩre mũrũme rĩ nĩ yagire tondũ makoraga nyina arugĩte machakura. Tondũ andũ nginya ũrĩa maigana mũciĩ ũcio ndũĩ o ũrĩa mũraingĩha noguo. Yeah. Na ũmenye rĩu ici mamu wanyu arugĩte rĩ nĩ ũrĩrĩa. Tondũ waga kũrĩa rĩ nĩ ũkũigua akĩra mũriũ. No ũyũ anyararĩte ona ndangĩrĩa irio ndugĩte. Nĩ ũrĩa anyararĩte. Ndonaga ta ndĩ mũndũ. Hĩndĩ ĩyo aramwĩra marĩe rĩ. Ndonaga ta ndĩ mũndũ. Kĩndũ ndugĩte ũguo kama witũ. Ũũ ndangĩrũma. Ũmenye mũndũ angiuma handũ akinye mũciĩ ũthiaga ũkamba hena nguo ambaga kũruta ũkeyaũra. Ũkenyua kĩndera gĩaku. Kĩndera. Tondũ wĩ mũciĩ ũrelaxĩte. Tondũ wĩ mũciĩ. Nĩ ũkũhota? Rĩu kũhota atĩa kĩndera kĩu gwĩkĩra? Angĩkorwo niĩ nyonaga nguo ikĩanjia gũterwo twĩ ngari-inĩ rĩ. Aha. Nĩũrona? Ũkaigua tua. Ah, twakĩrĩkio tũgwĩkaga. Ĩgaikio hau thutha. Gacoka ũkona akinya dashboard. Tondũ ena freedom. Ena freedom mena mũrũme. Akomia gĩtĩ agakinyithia magũrũ dashboard. To gũkũharĩrĩria. Tondũ nĩaramenya nginya kũrĩa mũrathiĩ. Nĩaramenya kũrĩa mwathiĩ. No inyuĩ ni nyinyi. Rĩu rĩ ũrĩa tũgwĩka atĩa mama? Ũrĩa ngwendaga kwĩra andũ aingĩ rĩ. No twenda gũteithia andũ aya aitũ. Ũrĩa ngwendaga kũmera nĩ atĩrĩrĩ. Gĩagai na one day in a week. As a couple. As a couple. Ya gũthiĩ nja. Oh. Mũkarara kũndũ mũtarathambia indo na mũtarara ũrĩrĩ. Na mũtirarorana na gũtirĩ mũndũ ũrarora ũngĩ ũru tondũ ona acio angĩ megũkĩte gwĩka ũrĩa mũgũkĩte gwĩka. Gũtirĩ kũjaji. Gũtirĩ kũjaji. Ndi mũndũ ũramũjaji. Mwakoragwo na ũngĩkorwo in that kind of a family setup. Yeah? We have a day out. Which is now going to be expensive. Of course, yes. No. Yes. No add expenses thĩinĩ wa family. Nĩ ũndũ wa? Nĩ ũndũ wa kũgeria kweherera ngũri iria. O family ĩno. No family ĩno. Na tondũ nĩ maratũthikĩrĩria man coach rĩ. Atumia maikaire ciana ciao hau. Tũcista twĩrĩ twĩ hau mũciĩ thaa ici tũratũigua. Wega nĩ atĩa? Wega nĩ atĩrĩrĩ. Niĩ nĩ ngũmateithia. No ngũmateithĩria kwao. Mũndũ nĩ acoke? Kwao. Ngũmũteithĩria kwao. Ona kwa area akorwo nĩ ĩrĩ college. Kana athiĩ hostel ũrĩhage. Kana athiĩ hostel ndĩhage. Ũrĩhage hostel. Gwakwa agokaga gũcera. Ka wikendi. Ngamenya oka wikendi. Nayo wikendi ĩyo rĩ ngatukĩrĩrwo. Wakwa nĩ makomire. Ngakora nĩ makomire. So interaction yeah, interaction kana ũndũ ũngĩrehe magerio macio. Hatirĩ nene ĩyo. Wakarĩndĩ mwandĩki wa mabuku wĩtagwo Mike Murdock augire what you continually hear you eventually believe. Kaũndũ karĩa ũraigua maita maingĩ mũico mũico nĩ ũgetĩkagia. Nĩ ũgetĩkia. Wakarĩndĩ tũngĩrana ithuothe arĩa tũrutaga wĩra Royal Media twĩrane nĩ twĩra Wakarĩndĩ nĩ ahĩnja mũno. Na warora ũigana ona wena ngwĩciria Aca. Aca. Aca nĩ kĩrĩa rĩu we ona mũndũ akĩrĩa wambire kũrathwo nĩ kĩrĩa nĩ andũ nĩ thigari cia ngĩmu. Wambe ũgwe. Arĩ ta njogu. Haya. Mũthuri ũrĩa ũrorete ĩndĩ mũtumia mũnene. Ndĩrauga hĩ ũyũ mũthuri ambaga gwĩta thigari cia ngĩmu imũrathĩre ũyũ. Tondũ nĩũĩ mũtĩ ũngĩgwa no ũhutie nginya gacũmbĩrĩ. Okay, ũrauga atĩa man Kush? Mũtĩ ũrũgamĩte no ũhutie gacũmbĩrĩ. Okay, tondũ nĩ wakarĩndĩ ũrera ũranjĩra atĩa? Ũtige kũgera na kũrĩa ngĩrĩrĩba-inĩ. Ngai nĩ akũrathimĩte na mwĩrĩ. Mwĩrĩ nĩ kwanyu mũhana ũguo kana nĩ we? Man Kush. Nĩ jeans. Hena andũ tũrarĩria thaa ici matihĩtio. Ĩni akĩrĩ o kwenda mambe mathekeri mũndũ atige gũtuĩka serious megũkĩgũrũka. Magatihio nĩ masista mao. Ĩni. Niĩ thomithagia ngacoka ngamba kweheria andũ hau. They are unable to forgive. Yeah. Some have been raped. Yes. By their dads, by their uncles. By any Tom, Dick and Harry. Family ciao o Ciao kũu, o o kũu, kũu. o kũu thĩiniĩ. Maũndũ mau nĩguo mekĩkagĩra o kũu. Na ndiragĩkwĩra ũguo through experience. Ya, nĩ ona nĩ haha SMS-inĩ. Niĩ nĩ Haha nĩho research. cioka ciothe nginya ndamaka niĩ. Eh? Mi sijaisikia hivyo. Kanana kutoka Meru. Huku kwetu yamejaa. Ha? Aha. Ha? Show ya leo imenichanua mambo mingi sana. Alafu? Ona he mundu niĩ ndakomaga na bibi ya cousin yangu, alafu bwana yake anamalizia usiku. Father-in-laws nao wana approach wake wa vijana wao. Muthoni ekambirwo Murang'a. Kĩndĩ tikĩo ũrakĩigua Ngai akiuga mũndũrũme eherere aciari. Rĩu rĩ, ndũkĩrore kana wĩ mũndũrũme akorwo nĩ wehereire aciari. No akorwo ndũmehereire rĩ. Mũrũguo ahikania warora mũka? Ũkĩrĩ na maitho? He, he, he. No ona hiti ĩngĩenda kũrĩa mwana wayo yugaga nĩ aranunga mbũri. Mbũri? Mũtumia wa mũrũguo. Ĩ. Na agetĩkĩra tondũ ũrakĩ provide gũkĩra mũrũme. Na ũmenye mũthee na tũindo gũkĩra rĩrĩ. Ĩni, mũthee The young akĩrĩmĩte. man. Mũthee akĩrĩmĩte. Mũgũnda enayo. Nĩ acĩvire nĩarĩkirie kũrera. Ũigue mũthee hau nja akĩra mũka wa mũrĩa. Thathi wĩke ũrĩa. Eke atĩa? Ona mwĩke nake hau, thathi wĩke ũrĩa. Ũyũ ũgeciria mũtumia ũcio atũmwo nyũmba karuge cai. Erwo akaũre. Ama. Ũkorage mĩkawa ĩrĩa mĩnene mĩnene. Mũtumia waku nĩ athiĩte, no ndathire nawe. Athire na thoguo. Jesus Christ. He mũthuri oimaga rumu ĩ. Akiuma rumu ũguo rĩ. Nĩũĩ kaingĩ andũ matiumanagia. Ke ngũhe story cia rumu. Njĩra, man coach. Andũ matiumanagia. Oh. Mũndũ ũmwe nĩwe wambaga kuma. Kero ũcio ũngĩ ngoro ngari-inĩ. Nĩkĩ? Wai. Atĩrĩrĩ, he mũndũ ũrauga Alawi 18 maũndũ macio nĩ marege. The Bible is against those things. Yeah. It's against. It's against incest. Oh God. It's against. Haiya. Ona matu-inĩ tondũ ti kũnene rĩ. Ti area njaramu mũno rĩ. Aca. Matu-inĩ nĩ ta, Central nĩ kĩrĩa Nĩ nene. Central nĩ nene. Mũrima. Ĩ, mũrima. Nĩ nene. Matu-inĩ nĩ handũ hanini mũno, no tũkaiganĩra tondũ twĩ spirits. Oya. Tũtirĩ na mĩĩrĩ. Tũtiakorwo na mĩĩrĩ ĩno. Na nĩ harĩtio ũhoro waho thĩinĩ wa Revelation. Ĩ, nginya gĩthimi kĩa matu-inĩ nĩ kĩandĩke. Nĩ kĩandĩke. Ĩ. Ti kũndũ atĩ kũnene. Na nĩkĩo Ngai augire tũgathiĩ twĩ spirits. Tondũ spirits have got no gender. Ha? Tondũ korwo nĩ irĩ gender. Ngai angĩgoka rũcinĩ akore ciana ta magana mana igĩkuruma kũu nja. Tondũ wa kwĩra abomination nĩ mũgiro. Is it? Yeah. Kariuki wa Karano kuma Ng'arwa Karande. Yeah. Mũgiro ti mehia. Ndiĩ kana wa Karĩndĩ no ũigue ũrĩa ndĩragũthomithia ũmũthĩ. He ũmũthĩ gĩthomo nĩ kĩaritũha. Ngakwĩra atĩrĩrĩ. Aha. Mũthuri rĩ angĩkorwo e in that situation rĩ nĩere Ngai amũteithie financially. Aha. Ahotage gũthiĩ kũgĩa na romantic moment nja nja ya mũciĩ wake mena mũka. Otherwise kĩhiko nĩ gĩgwĩka atĩa? Nĩ gĩgũthũka. Niĩ gũtirĩ kĩndũ nyendete wa Karĩndĩ ta kuona nyina waro agĩtubĩra. Tũhe ũhoro. Yo no ona rĩmwe njikarĩte ũguo ũkĩigua ndagamba sairia dabasaikia ntarabozaya. Nĩ kũigua mzuri. Nĩ atĩa? Nĩ atĩa? Yeah. Na rĩu ndũngĩhota kũgambĩra santai rabayanda my Mwĩha. brother, my brother mũciĩ twĩrake Kũrora kona arakwa mũndũ gĩkĩ rĩ. kĩũndũ gĩkĩ kĩagĩire na mũndũ wa Ngai. No kaigua brother yakwa kambe akĩra imũndũ iria ingĩ, ama Ngai mũka wa my brother e mathutha. Really? E manyunjurĩ poa. Yeah. Nginya gerage brother yake ũguo nĩ harĩa makinyanĩtie kũmenyerana eh? Apa bro. Apa bro. Haha nĩ Ngai wa gũteithirie. Haha nĩ Ngai wa gũteithirie. Hii ni kapata. Hai ndateng'eretio werũ wakwa na banga hau Nĩkĩ? hau nja. Nĩkĩ? Anjĩte ii baba reke ngwĩre korwo ndĩ korwo tũrĩ arika no ngũtunye mami. Nyonaga ĩ mũthaka. Ndamũteng'eririe na banga. Ah, kaĩ tũrathiĩ kũ? Mũndũ atwĩra atĩrĩrĩ. He mũthuri tũrahũrire nĩ gũkoma na mwarĩ tondũ nĩ wa kũhikwo nake. Rĩu hau ona tiho tũrĩ. Kũu nĩ twamenyerire. Nĩ kawaida eh? Ĩĩ kũu nĩ twamenyerire. Ti strange eh? Itũra rĩa kwanyu gũtirĩ mũthuri ũĩkaine anyu ũrĩa mũrumani. Nĩ makoragwo kuo. Ya, andũ nĩ mamũĩ. Na ndarĩ kiugo atangĩrekia. Ya. Ya. He kamũndũ kamenyerete kũrumana ke hakwa bara gakĩinũka. Gakinya hau haku. Gakinya hakwa magakarumana ciugo. Itangĩgweteka. Ndekĩrire skirt ya nyina werũ. Na ngĩoha gĩtambaya. Ngĩoya banga na ngĩoya nyahunyo. Rĩu mũthenya ũyũ kaugaga niĩ reke ndĩmwĩre niĩ hũrĩtwo haro ira. Ngai. Na nĩ ta ninja. No nĩ mũtumia ũguo no arandwaraga ndageria gũteng'era ngamuona e haha hũrĩtwo mũgongo onũkĩte mũgongo. Okay, wehumbaga ta nyina wa wera nĩguo kĩ kũmũtukania. Ndakamenye. Nyona ndakĩrĩ na mbura ngahatĩra makuo. Na agĩtiga. Completely. Completely. Agĩkinya hakwa nĩ gũkira akiraga nginya hĩtũke. Mpaka wa leo. Nginya ũmũthĩ. Nĩ nyonaga teciragĩria nĩ niĩ. Tondũ niĩ nĩũĩ nĩ nyonekaga ndirĩ ũndũ itangĩka. Ndĩrenda ndagĩka ta mũgwanja ũguo No rĩu mũtungatĩri. rĩ, no rĩu rĩ ndangiuga nĩ niĩ tondũ ndarĩ na evidence. No niĩ wa Karĩndĩ. Na nĩkĩo wonaga ngĩaria ndeto cararũkũ tondũ Yeah. nĩ thũire mũndũ ũrahithĩrĩra ũndũ angĩra mũndũ ateithĩke. Ta rĩu rĩ, githĩ hatirĩ mũndũ watwĩra atĩrĩrĩ program ya leo imenichanua. Ĩĩ. Yeah. Ona he mũndũ auga haha nimekuwa nikifikiria kukatia brother Emina bwana ya sister yangu Mankush, I'm tempted to seduce husband to my sis. But niko na kitu nimesoma ũyũ. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ Gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ gĩatũma acenjie. Acenjie wa Karĩndĩ. Acenjie. Tũgĩtigĩra andũ ana gũkũ nja tũkamba gwĩtigĩra arĩa me mũciĩ. He rwĩmbo ũhũraga haha rũinĩtwo nĩ Nancy wa Kahĩa. Ũngĩkĩndekia Ngai ingĩoywo nũ. Ngai nĩ arekereirie andũ aingĩ. Makaga mũmoi. Ĩĩ, nĩ amarekereirie. Nĩ mĩgiro ĩno. Maninwo rĩu nĩ waganu wao. Wakarĩndĩ, niĩ no ngũtware mũciĩ ngwĩre nĩwona mũciĩ ũyũ. Ĩ, warĩ na mũthuri na mũtumia, anake ana na atumia ao, no othe makuire nĩ mũkingo, na wokĩte na kairĩtu ka wĩra kandĩkĩtwo nĩ mũthuri, nĩ mũtumia wa mũthuri ũcio. Mũtumia mũthuri akoma nako, mũriũ agoka agakoma nako, ũyũ ũngĩ magoka agakoma nako, ũyũ ũngĩ agoka agakoma nako, magacoka magathiĩ magakoma na atumia ao. Eh? What? Mũciĩ ũcio wahingirwo ũguo, no nĩ watigarire kĩmũndũ kĩmwe kĩonekaga ta gĩzuzu ũguo, ta gĩ gĩcumbau, nĩkĩo rĩu kĩrĩaga indo cia ithe kahora, tondũ arĩ mũthuri arĩ na indo. Tondũ gĩtiaingĩrire tondũ mũtego-inĩ gĩtiaingĩrire ũrĩa. Mũtego-inĩ ũrĩa. Oh no. Gĩtiaingĩrire, no akarĩ hĩndĩ anga twathomete programu ĩyo haha. Anga twarĩ o nawe, nĩ ndirikanaga. Ĩĩ, ngĩkwĩra ũhoro wa mũtumia mwandĩke wĩra. Eh? Nĩ athiaga na boss yake nĩgetha maintain wĩra. Ah, chain. Nona hena chain. Hena chain ĩkoragwo ĩ nene mũno. Chain. Koguo rĩu rĩmwe ndoraga ngana ta tũkoragwo twĩ brothers and sisters. Tondũ tũrathiũrũrũka no tũthiũrũrũkanaga ũguo. Mũtumia nĩ agũthiĩ he boss. Ĩ. Boss nĩ egũthiĩ he mũka, mũka wa boss nĩ egũthiĩ harĩ ndereba, ndereba nĩ arĩthiĩ harĩ mũka. Eh? It's a chain. It's a chain. It's a chain. Na chain ĩno ũngĩmĩtuanga nĩ ũndũ wa kũmenya ma, na rĩu andũ aingĩ nĩ mohiga haha. Ũmũthĩ mũno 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 mũno. Nĩ mohiga. Mũno. Na especially arũme. Na ngwĩre ũndũ ũmwe wa karĩndĩ, gũtirĩ mũndũrũme wĩ hinya mbere ya mũtumia wĩ njaga. Hakuna. Hakuna. Nginya bishop tawe. Ai, tiũnjie tume haha tũthiĩ na ikuru atĩ fasting. Tũrũgame gatheres gatagwo atĩa? Gazelle arĩa maĩ Twambe maĩ twĩkĩre kidogo tũthĩ bishop. Ũgũcarie bishop ũmwage. Mĩciĩ rĩ, mĩciĩ kwĩna gathĩna. Thiĩ kanona. Ĩĩ. Eh? Ĩĩ. Tahũra rwĩmbo rũmwe ngwĩre ngũhe ũhoro. Eh? Tahũra rwĩmbo rũmwe ngũhe. Kehũre rwĩmbo rwa rĩrĩ rũũ tũinaga, eh? No tukĩrũhũra rĩ, mimi niliingia kwa ndoa 2 months ago na his brothers wananikatia wote, even I'm feeling uncomfortable. Aya. Ha? Yeah. Ũrahikia mũtumia, brother ciaku ikamũmũrĩka ũũ. Ĩĩ, nĩ othe. Ciothe. Ĩĩ, nĩ othe. Gatũrũme ka ũraga gũthaka nĩkĩ? Nĩ kwambatĩte ambatĩtie. Ah, sorry, nga nĩ makire kũmaka, ndamaka ndũrĩ wamakia ta ũmũthĩ, man kush. Nĩho nĩ ũhoro ngũheaga. Ũhoro mũndũ onaga tarĩ story cia njamba, wacoka ũkona andũ haha makĩaria ũkamaka. Niĩ nĩ ũhoro People ngũheaga. Speaking their truth. He? Makinya makwa Ngai ũmatongorie, ũmarongereirie njĩra-inĩ ciaku. We nĩwe ũtheri ũrĩa ũmũrĩkagĩra, ndahoya gũkorwo gwaku Ngai gũtwarana na niĩ. Ũngĩkĩndekia Ngai ingĩoywo nũ, watiganĩria rũgendo-inĩ nguonio njĩra nũ, kuona nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire, watiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩ ndathira. Twarana nawe. Thank you. Hetagwo Nancy Kahia rwĩtagwo twarana naniĩ. Ithaa kĩahutia mũndũ is getting Horror and horror. Yeah. Yes, how are you, Pastor? Hey, As today usual. was scary. Yeah, ndaigua ngĩmaka. Maũndũ marĩa ndaigua mothe rĩ, Eh. wakarĩndĩ nĩ akũmakaga mũno, wakarĩndĩ akamaka. Aya, by the way, wakarĩndĩ acenjie view. Ĩĩ. Kinya No- na akoragwo na ũthiũ mwerũ rĩ. Yes. Airaci. Niĩ ndinamaka tondũ maũndũ mau ti mageni na niĩ. Ĩĩ. How? Wĩna experience kana? Ĩni. Kũu gĩcagi-inĩ gwitũ ngĩiguĩte andũ aingĩ mekĩte mĩtugo ĩyo. Oh. Ndũkanyite ũru. Oh, ngwĩciragia nĩwe Ah, Hapana, ngũmakĩte. hapana, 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 ndikinyĩtie kĩrĩa ho. Ĩĩ, githĩ ndũnjĩraga kanitha yakwa ĩkoragwo mataneti. Akĩrĩ ho ĩkoragwo, kĩrĩa gĩkoragwo kũ. Atĩ Kasarani hau mataneti. Niĩ itiho ĩkoragwo. Na ndirĩ ndĩroka gũcera kũndũ kũu muhe mothi no kwa nĩ wa ciana. Ngenete Nĩ ũndũ wa wakarĩndĩ wa kũgũtha below the belt. Eh, we wakarĩndĩ wachana na hiyo. Ngũmakĩte. Eh, hapana, hapana, hapana. Nĩtũica. No nĩ mwangenie mũno. Thank you. Eh, nimefurahia tena sana. Atĩ rĩkĩ atĩ he indo igwatanagio. Some things are contagious. Yeah. Ta mĩeũ. Ĩĩ, mĩeũ. He handũ hanjũrĩire haha atĩ ũrĩrĩ anga kĩ. Hau ndinanyita wega tondũ ngari yakwa nĩ yahũra tũ bump nda Mamu wa mamu wa mwanake wa mũirĩtu agĩũka gũcũthĩrĩria na Nai. karima ga cabi rĩ. Eh. Ũgwĩciria nĩkĩ ekwendaga? Aiguire ũrĩrĩ ũgĩtana cege. Eh. Cege, cege, cege. But cege, cege, cege. Amenda gakorwo mu creative. Bodi nĩ mũthuri wa nahau haitũ. Mũthuri wa nahau haitũ rĩ. Ona Bishop ndanakorwo na comment. Nĩamaka. Niĩ nĩ gũkira ndakira. Mũthuri wa nahau haitũ rĩ akoragwo arutaga wĩra ũtukũ night shift. Na marĩ na ciana. Rĩu no akiuma night shift rĩ. Na ciana itigĩkome nĩ ciũkĩrĩte ta mataingĩte thukuru. Ũkorwo mu creative mũno. Okaga na mũcere o mũthenya o mũthenya tondũ kanyũmba kau karĩ o kanini. Na andũ matikĩrĩgaine na mũtumia. Ithuĩ ũtukũ wa karĩndĩ tũthiĩ na mbere. Ethiĩ na Rĩu okaga na mũcere tũkarigwo nĩkĩ marugaga mũcere rũcinĩ. Mũthuri ũyũ agaita mũcere hau nyeki-inĩ. Akera ciana ikarogote kamwe kamwe. Kamwe iria marĩkĩtie rĩ. Kona nake nĩ arĩtie. Cege, cege. Nderũ gũithie mũno wa karĩndĩ mwena nĩ George wa Nyoike. George wa Nyoike. George wa Nyoike is a family friend. Asalimike sana. Na akoragwo kũrĩa Thĩka. Thank you. Na amakĩte. Nĩ amaka? Thoma message ĩno na ndũkanĩrĩre. Tũtinathoma 20% ya message icio ciuma haha. Nĩ ngũcithoma hau ngirĩte, njoke ĩrĩa ingĩhota. Ona, Kũringana na ũtaũku wa roho wakwa. Nĩ ũrĩ. Yeah. Yeah, gũcera na bishop no nginya ũkorwo mũgĩte nĩ Thoma message ĩrĩa Wanyoike anyandĩkĩire. Ndona. Eh? Yeah. Tathoma. Rĩu rĩ, Andũ aca. maratunyana kĩrĩa biũ, eh? Kĩ? Biũ. Gũtunyana? Masista magatunya masista ma athuri. Na? Athuri magatunya mabratha ma Na makona ta, atumia. na makona tarĩ ũndũ wa Kama kawaida. ni kawaida. Ona ũngĩroiga maithe maingĩ magatunya ciana cia atumia. Ehe. Ah, it is bad. Nĩ roho mũũru ũracerera mĩciĩ. Atumia magatunya ciana airĩtu ao athuri. No niĩ nĩ ngũunga bishop mũkono. Uge? Mũndũ nĩ eherie Family. family ĩni. Gwaku. Ĩni tondũ niĩ ndona sister ya mũtumia wakwa rĩ, na thakame no ĩrĩa. Yeah, o ũrĩa, by the way, they have the same Maũthĩ no marĩa yeah. mena ngoro ĩmwe. Ũrona ngoro ndĩhĩngĩcirwo. Igua kũ-justify. Ũkora rĩu peci rĩu na ngoro. Ũkeriria ngonyo. Thikĩrĩria reke Ngonyo na nĩwe ũnyendaga. Igua nĩambĩrĩria kumbũra. He mũthuri mũkuĩte. Aya, wakarĩrĩ nĩ njũĩ family ya Ya Jomo yothe. They are my family friends. Wow. Twaraga ndĩrĩa tũtwarana harĩa twathiaga harĩa ũguo nĩ ũndũ wa Andũ tũthiaga. nĩ ũndũ wa kĩrĩa. 1 2 1 2. Nĩ twageria nĩ Jomo. Mũthuri he mũthuri mugire mũrarĩte ngũkũ hake. Ĩĩ. Atĩ nĩ aciarire hau ha ngũkũ. Oh, harĩa. Ithuĩ mũta Chris no? Chris. Chris. Ah. Harĩa Rũmenye. O Rũmenye. Eh. Mũtikinyonania nake at No, least. mũtiraine? Mhm. I'll Aya. show you. Nyoniai Chris wa Rũ. By the way, Rũmenye. Ũngĩmenya Chris wa Rũmenye rĩ, ngoro yaku nĩ yahorera. You know, nĩ ũiguaga andũ arĩa imore. Nĩ ũĩ kĩmore nĩ kĩ? Mũtana. Yani ena ũtana. Mũkĩrũku. Beyond. He's a good man. Na igua Mũkũnyoni. ngĩthiĩ kwĩganĩra wa karĩndĩ ũrĩa ani surprise-ire rũcinĩ thimũ-inĩ. Wakarende anjĩra atĩ "Hĩ, ona niĩ rĩ nĩ nyonire o kaũndũ na Ũguo? ndakira. Ah. Ĩ? Na niĩ nĩkĩ kanjĩraga nau. Rĩu we rĩ, Rĩu rĩ, korwo ndũĩ. thabarĩ yaku nĩ njoĩ mũico rĩ. Ĩ. Wakĩaria mĩario tuhane ta ũngĩthũkia mũciĩ wene. Tauma hau kwanja. Naigua anga nĩ njogu anga kĩ thigari cia nyamũ. Auga atĩ no ndathirwo nĩ thigari cia nyamũ nĩguo ngome. Kawe on the beat. Nĩndoka ndĩna ndũmĩrĩri yaku ũtũraga wetereire mwathani tondũ wa irĩko mwarĩkanĩire araiga atĩ nĩaroka gũcihingia kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Ĩthameni nĩ rĩtwa rĩakwa, rĩgĩtaũrwo nĩ kuuga mũikia. Ũrĩa ndarĩ tene noguo ndĩ ũmũthĩ, ona rũciũ nginya tene na tene. Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Mbarĩ ya Isiraeli yothe nĩoĩ atũmwo a Jesũ nao nĩmoĩ matigari makwa mothe nĩmoĩ atĩ niĩ ndĩ mũigi wa kĩrĩko. Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Niĩ ndĩ Ngai wa kuuga na gwĩka, ndirĩ ndaiga ũndũ na ngaga kũhingia. Arĩa manjĩhokaga nĩmoĩ ũguo, atĩ niĩ ndĩ mũhingia wa kĩrĩko. Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. No ngahingia ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Asante sana, thank you so much. Ngatho cia mwanya kũrĩ mũrugĩtwo wa Karithi wa Ndei- wa Karidi wa Ndeithi o ũndũ ũmwe na mũrugĩtwo Pastor Paul Kuria ĩraũtwarithia wega thĩinĩ wa tabarĩra njega mũno makĩria. Tabarĩra ya hutia mũndũ ti ũndũ tanganja rĩu twacenjia ngia twaingĩra officially thĩinĩ wa tabarĩra ya Racuria Sunday edition. Njĩtagwo Jomo wa Nyathira, how are you doing? Thaa ici nĩ thaa 6. Amenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nama nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Niĩ njĩtagwo Jomo wa Nyathira, na Jomo wa Nyathira ndoka nĩgetha tũkĩracũrie twĩ hamwe niĩ nawe nginya cihande wega thaa cia gũtigana. Ũhoro waku kuma kwĩrĩgana, niĩ ndĩ fiti oro kuga tu ndoka na wathi mwerũ na hinya mwerũ nĩgetha tũtirithanie wega ta wegaga. Yes, nĩ gũkorwo ngĩoya thimũ ciaku twambe tuĩke register na ngĩtĩkie kana njĩtĩkie atĩ nĩma nĩ woete makinya maku ma gũkorwo nĩ tũgũtwarana ngĩcihande wega thaa cia gũtigana. Koguo thimũ nĩ gũkorwo ngĩoya very fast and right away. Nĩ tũtwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyathira. Nĩ tabarĩra ya Racuria. Ndiũkaga ndĩ ika nĩ njũkaga na mabosco mami. Jomo wa Nyathira na Bosco. Basi ndo maũndũ megiĩ security. Bosco akoragwo akĩrĩ chonjo wega ta wega. Oho tandĩkaga mũndũ nyahunyu twambe tũceke kana nyahunyu ĩna cumbĩ twakana one hũ mũndũ gũkario nyahunyu oro ũtukũ wa ũmũthĩ na acakirie mabosco. Bas kila kitu iko sete, maũndũ mothe me sete kugureke twambĩrie tabarĩra itũ officially. Racuria. Racuria. Pastor kanitha lakini uma kanitha upastor ukamweherera. Mwaki ũhoyagwo kũrĩa wakanĩte. Kumaanisha cia guothe tiega iano. Mĩciĩ nĩ ndogo ndĩakagwo ta ya wakini. Nĩ tondũ ikĩrĩ hĩu Ngai no ateithirie bũrũri ũyũ. Racuria. Nĩ tune gatitũ ke ngoro. Ngoro ya igua ũru, ndona wa mũgeithia ngoro ya igua ũru, na wa mũhandĩti kuona ne wikendi nĩkĩ itarĩ nakĩo. Wenda ũngũrĩre mũgũnda na ngari na ibuku rĩa bengi niĩ ngũkuagĩre. Ĩcokera guo waiga ndina igua njigainie, ĩcokera guo waiga ndina igua njigainie, mũtoka ndĩ naguo, mũgũnda ndĩ naguo, ibuku rĩa bengi taitũ ya mũgũnda. Wenda ũngũrĩre mũgũnda na ngari na ibuku rĩa bengi nĩngũkuagĩre. Arĩa arokire ira nĩho rũrikĩire. Arĩa arokire ira nĩho rũrikĩire. Wona ngĩthiĩ cece ti atĩ ndingĩrũga. Na wona ndumĩtie ndumĩirie manene. Wenda ũngũrĩre mũgũnda na ngari na ibuku rĩa bengi nĩngũkuagĩre. Ngwĩka atĩa nĩgetha ngũgeithio geithĩke? Ngwĩka atĩa nĩgetha ngũgeithio geithĩke? Nyenje mbuĩ ciothe nĩhake maguta. Wenda ũngũrĩre mũgũnda na ngari na ibuku rĩa bengi nĩngũkuagĩre. Ingĩra rurume nĩũkũigua thibindi. Ingĩra rurume nĩũkũigua thibindi. Akinya kangoco nĩgũgwĩtia maĩ. Ndũkarore mũndũ. Wenda ũngũrĩre mũgũnda na ngari na ibuku rĩa bengi nĩngũkuagĩre. Ngwendaga kũrara ndagarũra mbaũ. Ngwendaga kũrara ndagarũra mbaũ. Ndona ũrĩa ũraruga na kĩrĩa ũraruga. Ndahũna irio njĩthĩ. Wenda ũngũrĩre mũgũnda na ngari na ibuku rĩa bengi nĩngũkuagĩre. Ndiendaga ũkĩgeithio nĩ kũmba kũmba icio. Ndiendaga ũkĩgeithio nĩ kũmba kũmba icio. Coyo gũitarũta gũkaĩra thaa. Rũciũ ũrĩ wa mwene wa mbũri. Wenda ũngũrĩre mũgũnda na ngari na ibuku rĩa bengi nĩngũkuagĩre. Alright, thank you so much Wachira wa Karanga thari bro kirwega muno. Nĩ rwa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kana ũtukũ wa ũmũthĩ. Na rwĩmbo rwega rũtũkinyirie wega thaa thita ĩkahĩtũkia ndagĩka nĩ 10 gũkũ nakuo ũcagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Na rĩrĩa kwa ndereba waku wa ũtukũ ĩĩ usiku sako nĩ Jomo wa Nyathira tukisonga nayo hadi tamati. Na nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrabonga bonga nawe rĩrĩa tũranĩria nawe tũkerana welcome welcome tũkorania matinda atĩa ũhoro waku kuma o kwĩrĩgana ngaigua ngoro yakwa yagĩcokwo nĩ thayũ na ngakĩmenya wega ta wega atĩ tiga mabosco makwa onawe ũkĩrĩ mwena ũcio ũngĩ nĩnyitĩrĩire mwaro mwena ũcio ama vopo hapo ni chonjo re mimi ngasikia mzuri kuri kũngĩ thimũ ciaku ĩmwe igĩrĩ ithatũ twambe twĩrane welcome welcome ama vopo ayaya igua rĩu igua sasa. Na mwena wa Ethemethi no ũkorwo ngĩcũthĩrĩria oro kũu arĩa makĩrĩ kũndũ kũu nĩ ngũkorwo ngĩmarora amu ithuothe sisi wote ni wanini, sisi wote ni wana Inooro ama vupu. Igua sasa. Aki Njomo wacha. Njomo wacha you. Thimũ ciakwa ciothe nĩ ndahingũrĩra. Tuambiane welcome, welcome mama vovo. Mũthenya wa mũthĩ ndatinda kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri kĩa Waire na nĩ njerangaga kũndũ kũu mũno tondũ nĩ ngoragwo na personal interest. Njuge ta gavana Kamau wa Kang'ethe atĩ nĩ ngoragwo na personal interest mwena wa Gĩthũngũri kĩa Wairera. Amu no kuo mũciĩ ngakiuga rĩu wega mũndũ agathiĩ kũng'etia ng'ũndũ ciake. Mũndũ nĩ mũndũ wetũ indo we atikwĩgana. Haya. SMS ciraingĩra gũkũ wothe ciraingĩra cia Mankusha la. Hello Inooro. Jambo. Yes, hello, welcome, welcome. Jambo sana Jomo. Niĩ niko fiti tena sana. Yes, ũrĩ kwega? Niĩ ndĩ kwega na thayũ wa Kristo. Na ndĩ mũmenyerere oro kuga tu. Oi ma nĩ tũhanaine nĩ thengiũ ma. Asante mama yangu. Rĩu niĩ nĩ Jenny. Yes. Ndakĩenda tũkĩracũrie hamwe ndũgagĩkorwo ũrĩ wiki hau. Tirĩ ũndũ ta nganja. Thengiũ mũno. Tusonge nayo hadi tamati. Nĩ wega mũno twĩ hamwe mũno. Thengiũ. Ati mundu kutoa Mugai wa Ishiara akili ndani tena sana. Jambo nichezea ile wimbo ya Kamwas Junior Anura Hanyeda. Jambo good morning tuko pamoja tena sana. Uzini mundu gwitwo Kanyigi kiri kura mwana wa 100 mwana timao Laikipia East. Njoroge Mtetezi akiri kura mwana wake ya Matugo na jira jambo tu hamwe gwetereire ta bathi. Jambo githirie Njoroge wake huyo Mwangi Njogo Macharia Mukurino. Ina mundu gwitwo Muciri Cima njitagwo Michael Dego aka waru waru. Asante sana. Hiyo kiitisha mimi na kujenga. Ma request maku mothe ngũkorwo ngĩgũthakĩra tondũ we nĩ ũtuĩte matua maku matumagarie ndĩ matwĩ hamwe. Igua rĩu. Igua sasa. Na mijeshi ĩrĩa yothe kĩrĩ live mwena wa Facebook page ya Inooro FM mũndũ ũmwe na kũrĩa kwa team Jomo Wanyathira na ngũmũtambũra Eliud K Njũgũna na mũndũ ũgwĩtwo G Gacau Mai na Daniel Bio na mũndũ ũgwĩtwo Kamau Mũthomi HC othe makĩrĩ mĩtambo-inĩ makĩrĩ live. Tĩthiĩ ngakome. Daniel Bio o rĩu twakĩroka wewe ndige mũthikĩrĩria nau cha maneno yako bwana toka hapa. Ririkana na ndereti ũtukũ wa ũmũthĩ tũkũgwo tũkĩmĩringa ithaa rĩtũ rĩa kerĩ, si ndio? Ũcio nĩ ũndũ twaiguithanĩirie niĩ nawe atĩ lazima tunekelea ndereti nawe ũgatuĩka wa kũmĩcangĩra ũkorwo atĩ nĩ ũkũheana woni waku tondũ maũndũ makĩrĩ o maingĩ. Asante wega. Jamaa thakĩra rĩu mwaka mwana wa Jane. Pasio hebitu. Igua sasa. Ati Njomo mbona uchezagi zilizopendwa? Unazidai? Ukiitisha na kujenga mimi. Mie ndikoragwo na wĩiru kana gakorwo na makoro. Acha request ciaku nĩcio ngorwo ngĩthaka kũndũ gũkũ tondũ we nĩ ciaku we ciagũtũma atĩ twĩke atĩa tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya ũtukũ wa ũmũthĩ gũthakĩra pressure kamana wa Jane songe nayo hadi tamati. Borero guka mwana wa Jane. Apenda mũremi Jesse Steve Rũrigi nĩ ndakuona onawe oro rĩngĩ mũrutwo Sue Ngeko. Aya aya Sue Ngeko nĩ kũnyitithia rwĩmbo rũrũ rwa mũndũ kutoka mwana wa Jane na nĩ ndona gũthakĩre wega pressure manake sijui ama uko nayo ama hauna, lakini hauna, si ndio? Tabu tuwe thimu imwe. Halo Inoro olorera wasurure Ajeni nyita ikaguthe mundu tondu nguigua kiongo kiiyuire puresha. Mwana wa Jerry riu sasa, riu sasa. Ah. Niĩ ndaima nyũmba ngĩthiĩ mtaa akora ndundu ĩkĩrũa ya rata ndamoria rata nikĩmũrania kwĩ mũthenya mwanyitana mashati ndamoria rata nikĩmũrania kwĩ mũthenya mwanyitana mashati. Mainara njĩra niĩ ngiuma nyũmba tũhĩtanirie na nyina wa Shiko ningĩ ndaima nja ndakora nĩiba agĩtinangia rũgiri rwa gwakwa ningĩ ndoima nja ndakora nĩiba agĩtinangia rũgiri rwa gwakwa wanjĩni nyita ndikagũthe mũndũ tondũ nguona ta ngũtĩmĩra kamĩtĩ kaindo ndeithie ndikagũthe mũndũ tondũ ngũigua kĩongo kĩiyũire puresha. Johnny oyarunia kaige kawĩra ena mwĩhoko wa kũgĩa na baida uchumi ũrathũka raiya ĩgomete maratua gwake na tũindo tũrathiĩ uchumi ũrathũka raiya ĩgomete maratua gwake na tũindo tũrathiĩ. Mũthuri thĩna na matarania mawĩra wake na mũciĩ ti kwega rĩu matũthiĩ kũ gũtirĩ kwega ndĩraigua kĩongo kĩiyũire puresha rĩu matũthiĩ kũ gũtirĩ kwega ndĩraigua kĩongo kĩiyũire puresha wanjĩni nyita ndikagũthe mũndũ tondũ nguona ta ngũtĩmĩra kamĩtĩ kaindo ndeithie ndikagũthe mũndũ tondũ ngũigua kĩongo kĩiyũire puresha. John wa Precious Gadgets Kitengela Customer no maroka. Ndathiĩ kĩbarũa ndakora mbuci na marakara no kũngũthũkĩra nĩguo ndĩna thĩna na meciria maingĩ ndĩraigua kĩongo kĩiyũire puresha nĩguo ndĩna thĩna na meciria maingĩ ndĩraigua kĩongo kĩiyũire puresha. Ndaire wĩra-inĩ ngĩruta wĩra nywĩtwo nĩ heo ngĩang'ĩra ciana gwĩtia mũcara nderwo ndineo ndainũka ndĩna matarania maingĩ gwĩtia mũcara nderwo ndineo ndainũka ndĩna matarania maingĩ wanjĩni nyita ndikagũthe mũndũ tondũ nguona ta ngũtĩmĩra kamĩtĩ kaindo ndeithie ndikagũthe mũndũ tondũ ngũigua kĩongo kĩiyũire puresha. Jogona wa Prime Industrial Chemicals mwena wa Thika kũure maraigatia. Ah, ndũnyite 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 we ai. Ndũngĩthĩria. Tuliza pressure brother. Ah. Iwanje ninyita ndigagũthe mũndũ tondũ nguona ta ngũtĩmĩra kamĩtĩ Ngai ndũndeithie ndigagũthe mũndũ tondũ ngũigua kĩongo kĩiyũire pureca. Asante wega, thank you so much akamwana wa Jeni rivura karega muno pressure rutukinyiria wega ndagika ni 22 hitukitie thaa 6 cia kiroko niria kwa neje mwanya thira tukisonga naye hadi tamati kurari kwa dei kama mimi nakujaga na mabosco zangu bosco mami ai nigetha we urarehe ati riu kurehe riu maundu matari na kuria mari maundu ati riu megutuma matutange bosco akucete. Bosco chonjo haha bumper to bumper atigire ati we agere kurehe ma pressure maku haha utasonga na wewe atasonga na wewe vilivyo aguongerera manyahunyo ma yours tige gututanga. Jomwanya thira na Bosco. Atiendaga ati gukorwo ati riu haha ukurehe riu maundu matarĩ na kũrĩa marĩ Bosco egũkorwo agĩthaka nawe kĩrĩu. Haya basi, mije ciothe kile mitambo-inĩ, thank you so much, asante sana. Mimi nawatambua nyinyi ni wangu Njoroge Mtetezi. Good morning Jomo. Kama mwena wa Kariamu ni Gachara wa Creator. Aha, na Jeni. Jeni Gachara. Ageithie gitawaru magogo na gaceri gake rwimbo rwa Sami Muhia ituaruke. Haya, good. Tiro tangaja. Hey Jomo, listening to you. Ni mwaura wa Mwangi akiri kuria mwena wa Morogenia. Then ukipata time nipigie moja MK Thiro. Safi. Ukuri mwisho wote ukinotana ukiitisha tu hivyo hivyo tu inakujaga hapo hapo. Thimu ciako ciothe ikireoni no ukorwo gitambura MJC bado vile vile na gutigirira ati we wi mwena uria ungi ri ni nyitire mwaro mwena ucio koguo thimu ciakwa no gukia ikireoni no nguoya thimu yaku. Wetia rwimbo rwa mũndũ ũgwĩtwo MK Thiro ngĩtĩkĩra ngũhutĩrie ra Look tok tok siko sawa kabisa. Tanganyika tukugerera ya toitogitore tuturekerie ya tarakea tukugerera ya toitogitore tuturekerie ya tarakea Arusha. Ndoragĩre Kilimanjaro twĩna gathu. Gathu wa mĩcwe no ũririkane moto kubwa wa gatete ũgoka ngagũtwara. Kaboro kamaito mena ngũgĩ na Jeni nyina wa kũigakwa. Ndaiguire makĩheanĩrĩra ĩ na Kabuna Karo na Fatuma. Maigaga gũkũ ithuĩ tũtiroima ĩ matatũ twarĩte Amboseli. Maigaga gũkũ ithuĩ tũtiroima ĩ matatũ twarĩte Amboseli tuone nyamũ. Gĩtaũ mũthuri ũrĩa ũtana ĩ ndarĩa kũrathime exhauster. Na wĩtĩkĩre ngũtũme handũ ĩ twĩrĩria ndicera kwao mũciĩ. Mũthũngũthĩre warĩ mwana ũcio ĩ nĩ watũmire njarie gĩcaga. Mũthũngũthĩre warĩ mwana ũcio ĩ watũmire njarie gĩcaga na ngica tiki. Na ngica tiki yani ngamaruba gĩcaga bariafo mwaki wa ndarama nĩ ũyũ ũguo habari yafo na ngica tiki. Ruto ũcio MK wa 08 moto kubwa shwa oga wa mũkari ũrĩa Nyahururu na Paul Kĩbathi. Shwa moto kubwa Mwangi Kagombe nĩ wĩrwo itũgitũe ũrĩa mararũmwo gatũrekia ekũrĩa Naikuru ĩkaga mwarimũ Kabii mene John Mathias kũrĩa Kongo. Shwa gĩtaũ exhaust na thimũ wĩra nĩ wĩra. Asante wega. Good one rwĩmbo rwa MK Thiro na ngwĩhoka nĩ rwagĩkenia mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo Njũgũna wa Maria akĩrĩ kũrĩa mwena wa Kangoya Karamba-inĩ. Natumai imekufurahisha vilivyo. Thaa ici tũraria nawe ũguo tũraria thaa ici nĩ thaa 6. Ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũgĩnotana wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Suleiman. Aya, Suleimani Kagwasha na kinya kimwena wa Juja ti Jomo tiga kuga nĩ thaa 6 nĩ thaa 6 ihĩtũkĩtie ndagĩka 30 nĩguo ndauga. Okay. Aya, Jomo nipigie muhiko honeymoon ũcio nĩ Ben wa Mugoiri. Aya, nĩ RDJ wa Rari wa Rari Njoro. Jehova nĩ Nĩ amenyereire na akandathima. Jomo thakĩra Ngai nĩ akũumaga thĩna la Bishop Ben. Sawa zote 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 ukiitisha mimi na kujenga, manake wewe ni mtu wa nguvu. Ama vopo hapo ni chonjo ri wewe wafuta thimũ ciakwa nani ri kana cikire yoni nigetha tubonga bonge nawe. Jomo Jomo wacha igua leo igua sasa kinjomo wewe. Mejeciragera kawaru na inyuĩ mũkĩrĩ o ahoi ndingĩtĩkĩra kũmũtigana thutha. Oithira wa hene nĩ njũĩ akĩrĩ mĩtambo-inĩ kĩrĩ kũrĩa mwena wa Utawala. Yes, hello Inoro. Hi Jomo. Jambo vipi? JM Menge Mlima totally molo. How are you my daddy? I'm okay. How about you? I'm also well. Kupoteana naye. Tumepoteana vilivyo, lakini Mungu ni nani? Nilikuwa nimeenda likizo mwezi mmoja, nikasema wacha nimzikize. Yes. Lakini sasa nikasema wacha nikuje mahiga. Kabisa. Ala iziro kwa Jomo. Ndiye kuwega na thai wa Kristo. Ona iziro kwa na thai wa Mwathani Jesu Kristo. Yes. Kaino atuikite na agatuikarie na agatumenyerera. Rĩu ningĩ acoka gũtuonithania. Akĩrĩ nĩ hega. Githĩ ti hega hau Jomo? Ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩu we nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũracũria. Tũthiĩ nayo nginya hadi tamati. Tũthiĩ nginya ce. Asanti baba yangu. Otherwise wagĩcoka rĩu mũtambo-inĩ ũnjĩkĩre rũmwe rwa Kamaru, ũnjarĩrie rũmwe rwa Kamaru rũrĩa rwega ndigũkura nĩ rũrĩkũ. Rwa Kamaru, Joseph Kamaru. Lazima. Leke na nĩ ndakena mũno, reke tũrĩigue na Njoroge wa Kĩhuyo na mũndũ gwĩtwo wa Kamanu. Ĩna Ruco wa ciana na mũndũ gwĩtwo Gĩthenya wa Hirũ tũgĩcigue hau na mũndũ gwĩtwo Ben Gĩthu. Onehu. Acio othe Inoro othe handũ marũma nginya gwa Fanko. Asante sana baba yangu. Reke acio angĩ moke. Nĩguo. Igua rĩ. Igua sasa. Thegi muno bro tu Peter Karanja kiri kule mwena wa Gagong'ang'a Peter Rose Githu kona kiri mitambo-inĩ njĩra ikinya njui na mũndũ gwĩtwo Anthony King ĩyo nĩ customer wako wa Boko. Haya aleidol. Kisha kaputa Samuel Mauro Regista Juguna na Nelson Nelson Bosman Mburu Juguna na kiri mitambo-inĩ Andrea Njomo othe makiri mitambo-inĩ wega ta wega ngĩcokereria gakoigĩrĩra ndereti tũigire na ithaa rĩrĩ rĩngĩ alaidol. Nĩ atĩa kũndũ gũkũ inatenda tũkorwo tũkĩaranĩria niĩ nawe. Jomo wa Nyathira na Bosco. Haya basi, Bosco makire tiare tukinye kikinya kwa. Tutwarane ikinya gwa ikinya. Tabarĩra-inĩ ya Aracũria. Na Jomo wa Nyathira. Asante wega. Halo Inoro. Jambo. Mũndũ wa Ngai. We, haria redio yaku tuiguane. Tikira kuhoragia thimu yaku nĩgetha tũkaikĩkorwo tũkĩiguana. Caria mũthenya mũndũ gwĩtwo Jose wa Ngai nimekuona, twende nayo. Nigweterera na ngoja ngoja humiza matumbo wendo ni muhiu akagwatira saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie Wendo nĩkĩ caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo Thiĩ ũke gwakwa nguonie njiko ya mbaũ thitima yakwa nĩ ĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo Gatwash salimiana chaka Niĩ nĩngwendete na ndwĩtĩkagia twaira ngwĩraga na ngakwonia na ciĩko cenjia meciria ũhe kamweke caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo Thiĩ ũke gwakwa nguonie njiko ya mbaũ thitima yakwa nĩ ĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo Wanjikũ wa Sunset ndũthĩithie ũyũ niĩ ndirĩ mũru ndũgetigĩre ndĩ wa kanitha na nĩ nyinaga kwaya ndingĩenda kwĩhia Ngai arakare caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo Thiĩ ũke gwakwa nguonie njiko ya mbaũ thitima yakwa nĩ ĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo Caria mũthenya caria mũthenya thiĩ ũke gwakwa ndĩ wa kanitha nĩ wa Ngai Wakwero over over Studio 56 Madebe madebe Caria mũthenya ĩ Kiambu Kiambu kabete wa Karori Murang'a Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ Nyĩrĩ gaki wa Tet na Mwaikara Joyce wa mama ceceni ya ũndũire witũ Dania with Storm Studio Nĩndigagwo gwathire atĩa wendo witũ ũkĩharagana na rwĩmbo twainaga rũmwe kweri gũtirĩ ũndũ tũraga Wanjĩkĩrire irema ngoro ngeragia gũthoma ngaremwo message wa ndũmagĩra na mbica ndiciroraga Ona wĩra nĩ wakĩnemire ngeragia kũruta ngaremwo hoyago Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume Kariũki wa Comfort Homes ũrĩ okuo baba Ndiũĩ tondũ ngeretie ngaremwo nĩ ndawa irĩkũ ingĩhonia ngeretie ciothe ikarema. Gwĩka atĩa Mũrigo ũnditũhĩire ngacua. Ona wĩra nĩ wakĩnemire ngeragia kũruta ngaremwo, hoyaga Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume. Wachira wa Maguna Hotel No Grass gwitũ Murang'a. Wendane kĩndũ kĩa goro na gĩa thora gũthingithio, hana waya cia thitima irĩ kũnyitana nĩ mwaki. Nĩ wathingithirie ngoro yakwa kĩndigĩra thĩna, thiaga ngĩaragĩria ta mũndũ wa ũgũire. Ona wĩra nĩ wakĩnemire ngeragia kũruta ngaremwo, hoyaga Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume. Joeli Mosembe wa Global Events, ũraigua atĩa? Wewe Weciragia ngoro ĩkainama mwĩrĩ ũkaihũra kĩgĩmbĩ, ngarie gate mwerekera ngĩkora thara-inĩ thĩiniĩ. Hihi ũyũ nĩ mũnyaka kana ngũwĩta mũtino, kwĩ maũndũ ndĩciragia ngona ta ndakĩrogirwo. Ona wĩra nĩ wakĩnemire ngeragia kũruta ngaremwo, hoyaga Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume. Karema wa Expedition Safaris ũrandwara na nyukire. Ũyũ witũ nĩ wombũkire na ũgĩgĩthiĩ mairĩria. Kuma haha thiĩ kwanyu gĩcagi ngakore aciari aku, nĩguo ndĩkĩmamenyithie nĩ wahũranirie hama. Ona wĩra nĩ wakĩnemire ngeragia kũruta ngaremwo, hoyaga Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume. Asante wega, thank you muno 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 rwĩmbo rwega muno rwĩtwo Joyce wa mama. Na ruo nĩ rwatũkinyĩria ndagĩka nĩ 15 nĩgetha cihande wega thaa 7. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Kagemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Ndonyo, Dagoretti Kwanyama, Uthiru, Kinoo na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu, Inooro nĩkuo mũciĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩma Inooro nĩkuo mũciĩ, na ningagĩtĩkĩra gũkorwo atĩ rĩkĩrĩ mwena ũyũ ũngĩ nayo korwo mwena ũcio ũngĩ wa studio ithuothe tũgagĩthiĩ twĩkĩte atĩa, tũgathiĩ tũnyitanĩrire oro ũguo. Mũngai wa Icera, ndora message yaku. Hĩ Jomo, nĩ wacari kuma mwena wa Choka, tũrakũigua wega mũno o haha Choka a bypass DK. Aha, safari ya Japan, thank you. Iko ciaku nĩ nyingĩ mũno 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 makĩria, na tũgũthiĩ na mbere nacio oro ũguo tondũ niĩ nawe tũgũtirithania nginya cihande wega thaa cia gũtigana o thaa 11. Igua rĩu, igua sasa. Jomo wewe Ndibuga kathira mbere gucioera ũguo. Haro Inooro. Ĩrĩ atĩa? Ndagĩka nĩ 13 cihande wega thaa 7. Ingĩre thĩinĩ wa ndereti. No tutanaingĩra thĩinĩ wa ndereti rĩ, ai, harĩ andũ tũgũkania, harĩ andũ matikoragwo makĩrĩ na mĩtugo mĩega, na nĩ tũkorwo tũgĩcikithia Bosco na ũhote maigĩrĩre onakorwo no nyahunyo twerobu kana kũringana na mĩtugo ĩrĩa ĩkĩhana. Bas, kũrĩ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ ahingũraga WhatsApp group, na wahingũra ũhingũrire WhatsApp group nĩgetha ũkorwo hihi wĩna igongona o rĩothe ũrenda gũkorwo wĩnarĩo, nĩ ũhiki hihi ona kana nĩ get together kana nĩ harambĩ, ũkona nĩ wega wongerere arata aku othe arĩa mũkĩũaine na arĩa mwĩtanĩtio hamwe, si ndio? Nĩgetha mũkorwo na kĩndũ gĩtagwo communication. Communication njega, No koraga ta rĩngĩ rĩ, rĩu arata aya akwa rĩ, matiũaine o niĩ nĩ ndĩmoĩ, no angĩ na angĩ matiũaine. No korwo wĩ harĩa kĩmũndũ kĩ hau, ĩĩ, wĩra wake nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa profile, agathiĩ karora mbica ya mũndũ, korwo nĩ kĩmũndũrũme, ĩgathiĩ thĩinĩ wa inbox, ya, aretha mũhiki, atekũmenya kana nĩ mũtumia wene, kana nĩ mũthuri, kana nĩ mwana kũ, we wĩ mũtumia nĩ ũthire inbox ya mũndũrũme ũrĩa ũngĩ, ũtekũmenya nĩ na kũ mũtiũaine, na ũkambĩrĩria kũmũtũmĩra mbica cia ũrathoni na message cia ũrathoni. Hey! Hey! Ndũra respect privacy ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ageria gũkũria tũcemanĩtie nawe kũ, ĩ, hello, you are beautiful, na tũ message tũngĩ twa wana. Hi, hi. Ndweterere mũgacemania na mũndũ ũkĩitũrũre wega. Group ĩyo reke ĩ serve purpose ĩrĩa ĩ yayo. Wacheni kuingia ma privacy za watu wale wengine. Ukai haha. Bosco, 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 kamata ule. Bosco, ule anapotea. Bosco, kamata ule anapotea. Yes. Na ngĩ ngurubu nĩ hingũrirwo ngurubu ya ũthoni, we nawe rĩ, wona kũu nĩkuo kwendia iratũ. Nĩkuo kũ advertise ndũma ciaku. Tweterere twambe tũhingie ũndũ ũrĩa twĩtĩirwo ngurubu-inĩ ĩyo. Bosco, kamata hau. Maũndũ megiĩ ngurubu, we nawe nĩ wega rĩrĩa ũgũthiĩ kũhingũra ngurubu ya WhatsApp, na tondũ ithuĩ tũrĩ arata aku na andũ othe nĩ arata aku rĩ, nĩ wega ũkamba kũhũrĩra mũndũ thimũ ũkamwĩra, ĩ, harũ mũrata, ĩ, njĩtagwo Njomo, ĩ, na ndĩna igongona rĩa kũrugũria rwĩmbo rwakwa rwerũ, ĩ, kana ndĩna ũgũrani, ĩ, na nĩ ndĩrenda hihi ngwĩkĩre ngurubu-inĩ yakwa, no ti kuoya namba yakwa, ndũngĩkorwo twacemanĩtie nawe, ona tokorwo tũtirĩ arata, ũkanjikia mangurubu-inĩ mangĩ, never ever. Nĩ wega ũka request mũndũ kana mũikie ngurubu-inĩ inyuothe. Rĩu inyuothe inyuĩ munaga mawatho mau atĩ we ũkahingũra ngurubu ũtekũria mũndũ kana ũmuongerere, ũgekora ngurubu-inĩ ng'eni ũtekũmenya gũkũ nĩ kũ au marĩ. Acio angĩ nao mathiaga kwendia indo thĩinĩ wa ngurubu. Nĩ mũndũ tũracangĩra wega agĩke kĩndũ gĩtagwo okorwo nĩ kabiru ga thibitarĩ tũrenda kũ offset, kana nĩ mathiko tũrabanga, hena communication, we nawe ũka gũtũikĩria kũrĩa wendagia mĩgũnda. Ti ũru gũkĩendia ĩ, no ndiendia hau hangĩ, twambe tũhingie mau ma ngurubu. Nyinyi wote Bosco kamata hao. Kura kabisa. Respect privacy ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Hũthĩra thimũ ũrĩa kwagĩrĩire. Mwandĩkĩre ona ka message kamũria ngũikie ngurubu-inĩ. Bosco kura wao. Wacha kuacha. Wacha kuacha Bosco kura. Kura kura kabisa. Kura wote. Mucoke na inyuĩ inyuothe, inama, inama, inameni inyuĩ wote. Twakana, inama tena. Twakana, indo iname. Wacha tabia mbaya. Ũria mũndũ kana ũmuongerere ngurubu-inĩ. Ĩĩ, aya, ti o kũmuongerera mũndũ ngurubu-inĩ. Bosco kura o. Ndirĩkĩtie na inyuĩ, inama, inama. Iboko. Nĩ ũguo rĩu. Aya. Oyo akĩrĩra. Unalia nini wewe? Unalia nini? Aya, ĩ. Kĩ kĩraria ya rĩu? Nyamazeni. Nyamaza. Aya. Nyamaza. Ni mũkarĩrĩa na kũu. Mũtithi mũkarĩrĩa na kũu. Rora ici na nĩguo ci nene. Nene mũkarĩria na huko nyuma ya tent. Ngũria hihi nũranyenda, nĩ kũnyona mũtanyonaga. Njũrie rĩngĩ nũranyenda, Itanatuĩka amũvĩa Ũikĩrio fire Nĩ Kamwas Wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩ ta ngabuthĩra thoko ndorete na kinyi ngona rwara ngarutĩra thoko wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩ ta ngabuthĩra thoko ndorete na kinyi ngona rwara ngarutĩra thoko ngũria hihi nũ ũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũ ũranyenda itanatuĩka amũvĩa Nĩihĩtia rĩrĩkũ ndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation Nĩihĩtia rĩrĩkũ ndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation Ngũria hihi nũ ũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũ ũranyenda itanatuĩka amũvĩa Joseph Mutemi njamba ya makongo anjũrĩria maina wa Woodley Pharmacy Ti rĩrĩa ndarĩ na ũrimũ ũndũ nyongi nĩgimaraga Ti rĩrĩa ndarĩ mũgacu ndagacũkire makĩmaka Ti rĩrĩa ndarĩ na ũrimũ ũndũ nyongi nĩgimaraga Ti rĩrĩa ndarĩ mũgacu ndagacũkire makĩmaka Ngũria hihi nũ ũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga ĩnjũrie rĩngĩ nũ ũranyenda itanatuĩka amũvĩa Injinia Chege wa TJT Contractors na Rabo Kanambo ai Ngũria wendo ũyũ nĩ takĩ mwĩkaga atĩa nĩguo mwendwo kana nĩ niĩ ndũgamaga mwena ũrĩa mũru wa thoko Ngũria wendo ũyũ nĩ takĩ mwĩkaga atĩa nĩguo mwendwo kana nĩ niĩ ndũgamaga mwena ũrĩa mũru wa thoko Ngũria hihi nũ ũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũ ũranyenda itanatuĩka amũvĩa Chalo wa Charming Music Anjũrĩria Karanja wa Kiambu Wendo anga nĩ kĩmenyano nĩ ta ngabuthĩra thoko ndorete na kinyi ngona rwara ngarutĩra thoko Wendo anga nĩ kĩmenyano nĩ ta ngabuthĩra thoko ndorete na kinyi ngona rwara ngarutĩra thoko Ngũria hihi nũ ũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũ ũranyenda itanatuĩka amũvĩa Gĩtaũ witũ Gĩtaũ better best Akĩrĩ nĩguo Kĩragũ wa gatiba Gatũndũ nothi kũrĩa kanyoni Safarani Saidi Mwarimũ mũnene kũrĩa kĩranga Aja ya wendo nĩkĩ Bishop Mwangi Zakayo Nĩngũka ũhoere Maina wa Afro Country na Karis Akĩrĩ nĩguo Kajei wa Gĩciko wa Bigita wa Gĩciko Mundu kwenda kunumia bara guku anjira njomo we uchezagi request zangu ati o eh mugai wa iciara ndungithaka rwimbo rwa Kamwas Junior nuranyenda si ndio hiyo baba yangu eni guthakira request ciaku ciothe. Hello Njomo, how are you doing? Ni ndĩ fiti muno makiria. Thakĩra rwĩmbo thĩna ti mbathire John Mathews ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo John kuma mwena wa Kabunge. Haya, ndĩrona makĩrĩ mĩtambo-inĩ kũrĩa live mwena wa Facebook page ya Inooro FM. Mũndũ ũgwĩtwo Francis Gacina, tuĩka wa gũshare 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 nyamũ ĩyo. Share live ya Francis Gacina. Haya, mambo yui, Francis Gacina mambo vipi? Good one. Ona mũndũ ũgwĩtwo Lucy Mũthomi Njau. Gacina aranjĩra akĩrĩ kũrĩa mwena wa Kasarani Mwĩki. Shiko Kariuki, how are you doing Shiko Kariuki? Kuma mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo Imara Daima, Charles Onsoro, asante sana pia nimekuona. Thank you, tuthiĩ wega ta wega. Ndagĩka nĩ igĩrĩ na cihande wega thaa cigana? Cihande wega thaa nĩ mũgwanja tuingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ officially. Nyamũ no nĩkĩregire gwaka na Gordon ndiramenya kũrĩa akĩrĩ, tũgatuĩka kũmonitor kũrĩa ũkĩhana mwena ũrĩa ũngĩ, lakini tunapambana nayo o ũguo o ũguo, si ndiĩ njoe thimũ ĩmwe tũtanarũgia ithaa nĩgetha tũkĩbonga bonge tondũ nĩnjiguaga wega rĩrĩa tũranĩria nawe, mi nasikiaga mzuri ngatigĩrĩra atĩ we nawe nĩ waigua wega rĩrĩa ũgwĩtia request ciaku na ngagũthakĩra baka mũno wa kĩrĩa endaga kuona nawe pano no inaina nkiri kũrĩa mwena wa Karatina University tune tena sana ndi RDJ akiri mwena wa Rari Njoro nĩ tũkũcamanĩtie na message yaku ciothe ciothe nĩ citũ sio tunacheza ma request zako zote. Haya basi, oi he citũtirĩ atuka pamoja rĩmwe nĩrehaga sehemu negative Jomo ndereti tumetereire mũno ithaa rĩrĩ rĩngĩ sawa ita jo lazima lazima injo. Haya Njomo rĩa rwĩmbo rwa memory cia ruo by Gororo Gororo Dota. Haya zote na ite kota gũthaka rĩ ciothe no citũ si ndio? Haya, how Inooro, good morning Jomo. Jambo. Ejabulele ni ale mwena wa mĩhũte. Atũire kũ dadi? Ndũire o kuo, ndũire o mwena wa mĩhũte. Reke njuge atĩrĩ. Yes. Ũkĩhũra rwĩmbo ũthakĩra karwĩmbo ka Jane mũno nĩ mateta ndĩrakũigua wega njikarĩte haha. Asante sana baba yangu. Ndaigua nĩ watwara nĩ woka gũtũkenia tũiguaga ndereti yaku ĩ njega. Nĩ Ngai baba na ngakena nawe gũkorwo atĩ nawe nĩ ũtigagĩrĩra gũkorwo atĩ wĩ mwena ũcio ũngĩ nĩ wanyitĩrĩra. Ngenaga mũno. Asante sana. Ready. Kamano wa kire nenda kuona naye rajira jomo thakira rĩmwe rwa Kakamanduati cheza moja ya Kakamanduati sawa Kamano witu mami witu tukuhutia rwa Kakamanduati ithaa rĩrĩ rĩngĩ tondũ we mami witu na ukiitisha lazima tucheze sio breda twambe turuge ithaa ti ũndũ ta nganja tondũ thaa ici twaria nawe ũguo nĩ thaa 7 cia kĩroko. Ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Wabataire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jomo Nyathira na Bosco nĩ tũtwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyathira. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Inooro FM nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ũcio kaka ĩyo ngero ya mbĩa citũragio nĩ gũki na nĩ Gũikaraga andũ mate Gwĩkuana nĩ tondũ caitani ngoma Mũthogothi no aingĩre gwaku etuĩte ta mbĩa Amandeithe wa kĩoya-inĩ Rekapuci kana tarĩ gũkiania Kianagia no rĩu niĩ nĩngũrĩirio Kũmenya atĩ nyau nĩ mũthigari wa bata mũciĩ Nĩ tondũ korwo gwakwa kwa Ndĩna nyau mũciĩ wakwa ndũngĩagĩire Na mageca tondũ ngero niĩ ndageri Rwo nĩ mbĩa mbĩe gwĩtagwo andũke Nithimũkwo Nithimũkwo Pio pio Moturi For your community Ore na bate gĩcagi Wathoni akwa no niĩ ndiathire tondũ wa Macuguri mũtumia wakwa na ciana magĩthiĩ no nyina wa ciana thire Shika upande Mathiaga kũhurũka Thikũ ithatũ ngĩhũrĩrwo nguo bani Cia thikũ icio no mũthĩ ũrĩa macokire Gĩkĩambũka mũciĩ ũkĩhana ta wau Tuna tuci mũtumia igora Bendirumu atũngirwo nĩ gakuo Waiga thiri o harĩa niĩ njigagĩrĩ Na waretia gĩtuĩko nyũmba kũratũi na mũiki Wekate Oi Imeisha Inuka hoya-inĩ nguhĩ Teka gũkũ atĩ gakũrero kamu Familia ngĩthiĩ kũhagi mũtumi Yangenete ngĩrĩwe gũkũ thiĩ ũtwarĩ Ne maraya DJ Mũcaina Agathĩtie maitho toyũ Nyuĩte bangi akiuga nĩona ũrĩa mandĩmwa Mire kĩene korwo no ndere mũhiki Nyũmba yake akiuga ici no icirĩirwo mbere athuri Ndageririe kũpurindi Innocent akiuga nĩkĩo ndaregire Tũthiĩ hamwe gĩcagi kwao niĩ ndigwo Gĩtawara akiuga na ngoro mũira wa kwa no Ngai No Ngai Iwoma Gũtirĩ ũndũ Gakugo kau gakĩigwo Ta exhibit na gũkĩra rĩrio ĩgi Nĩ wa Juma nĩ itũra rĩothe ũrĩa Nĩkĩũmbani kĩũria mwene Nyaga eke wendi wake Kũrĩ mũthenya wetano Imepasteketwo nĩ Joni Demetrio Kamũinithie tũkĩina Desaivira Nginya njenginũka mũciĩ thinaca Na rũcinĩ ũthiĩ ũrĩagĩrwo thĩna Ndũkambata mbĩrĩrĩka arĩa Kũnderia rita rĩrĩ kĩrea Mũndũrũme kĩigo harĩa nyina wa ciana akomete Oh, tu Ũguo nĩguo Ngai okaga Kana atĩa Jackson Maitho makwa matũngirwo Nĩ boxer yacoretwo gĩũthi kĩrĩa Kĩandĩa rũrũ na hau harĩ na tũma Itwambe akĩũria mũtumia ĩnona Yoyo imakũ Lazima useme Ire na kanua ta maitho Marĩa ũgeni ũndũ nĩ mũhonokia kĩanjia Kũrimba ikambĩrĩ kĩmũhĩtũka Rũnyarĩrĩ rũmĩte gĩtio iki Wajirani nĩ ũru mũno gũtuĩra Nĩũngĩcira ũtamenyete ũhoro wo Tena kinyi no gwĩciria mbĩre ĩyo nĩ Yoragirwo hĩndĩ ya operation ya Bama Karopita Leo Naivasha Mbeca. Ndonekanĩte nĩ kĩndũ kĩũru onake Ngai akĩrũgama nani tondũ ndirĩ ihĩtia ndahĩtĩtie rĩa gũtwarwo hĩndĩ. Ya, ya. Maina Wali Max. Welcome to the Yule wagia na gĩcanjama takĩ wakageci aku. Karis Kinyozi waigua. Nyago geithĩria Nancy. Umwe ũngĩenda gũte mũciĩ anjia gwĩkũĩra mũcee kũruga wa Wanjikũ. Aya, ĩni kakama mbĩa ĩyo nĩ yagerire ngero. Uwi, ĩgĩthũkia mũciĩ. Mwende marĩ kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ahanaga kĩrimũ. Nĩtũtwarane nginya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Gacuia na Tom wa Nyathira. Alesi wa ngoro, Alesi ndiangwĩtana nginya rĩ. Ũrenda ngwĩte na redio kana ngathĩti njĩtĩka wa nyina. Eni, kĩra tu. Au. Tuama nĩ ũkorwo mũndũ ũrĩa ũrenda ngoro ĩyaraya. Wageria kũmwĩra baby I love you ndarona tarĩ ũndũ. Alesi wa ngoro, Alesi ndiangwĩtana nginya rĩ. Ũrenda ngwĩte na redio kana ngathĩti njĩtĩka wa nyina. Eni, no tũme Njoroge warejoka petrol station. Nĩekũnjĩra mwenda ma nĩ mũrimũ ũtarĩ ndawa ndũrĩ ndagĩtarĩ. Ũragĩa gĩcigĩrĩra kĩa ruo ngoro-inĩ ya mũndũ. Alesi wa ngoro, Alesi ndiangwĩtana nginya rĩ. Ũrenda ngwĩte na redio kana ngathĩti njĩtĩka wa nyina. Wendo nĩ poison ĩrĩa ĩtũragaga mũndũ no kũmũnyamaria. Korwo merirĩria matuĩka mbarathi mũthĩni agĩa yake. Alesi wa ngoro, Alesi ndiangwĩtana nginya rĩ. Ũrenda ngwĩte na redio kana ngathĩti njĩtĩka wa nyina. Wendo ma nĩ ithaga rĩtangĩgũrĩka na mbeca na ng'ombe. Nĩ kĩheo gĩitagĩrĩrio ngoro ya ngathĩti Ĩndĩka wa nyina Yera Oh Eni atia Oh Aresi wa ngoro waresi ndia Ĩndĩka wa nyina Aresi wa ngoro waresi ndia Ĩndĩka wa nyina Ũrenda gwĩtana redio kana ngathĩti Ĩndĩka wa nyina Ũrenda gwĩtana redio kana ngathĩti Ĩndĩka wa nyina Aya basa, thank you so much. A good one, a good one. Thank you. Bro JB mine. Ah. Ene tukijiria wega dakika ni shikana dakika ni mirongo heti dakika mirongo. Jomo unasema nini we? Dakika ni 13 ile hitukitie thaa mugwanja umuthi ukiri muthenya ni wa Sunday. Sunday morning. Gaicokia ngatho cia mwanya kuri othe makiri mitambo-ini. Undu ucio ndionaga tarĩ ũndũ wa kawaida ũcio nĩ ũndũ wa gũtĩĩrwo na ũndũ wa gũkenererwo nĩ gũkorwo atĩ we nĩ tuĩte matua maku ma gũkorwo atĩ tũkũnyitanĩra niĩ nawe ngĩcihanda wega thaa 11 cia kĩroko gakĩigua wega na gacokeria Ngai witũ ngatho nĩ gũtũhe energy na oho tũnengereria atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima mwega wa mwĩrĩ gũkorwo atĩ tũgũkorwo tũgĩtirithania niĩ nawe hamwe na mabosco mami aya mimi nafurahia nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ security Bosco akoragwo akĩrĩ nani haha bumper to bumper. Jomo wa Nyathira na Bosco. Basa Jomo wa Nyathira na Bosco. Nĩ tũtwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyathira. Basa zuo nĩguo ũkĩhana cemania na mĩjeshi kĩrĩ harĩa mwena wa Rwai ĩhurũkangĩte oro ũguo matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Waigua Man. Waigua Man nĩ bundi mũnene mũno wa thitima na nduka nene mũno kũrĩa mwena wa Ruiru o rĩmwe na mũndũ ũgwĩtwo John Gĩtema nĩ hĩndĩ maramuramura cia John Gĩtema cia kũrĩa Gatarũ hĩndĩ maracirĩa o ũndũ ũmwe na Dante na Jonte Jonte ranjĩra atĩ nĩ matigori ma Njirũngi nĩ ahithũkĩirwo nĩ mĩkora o handũ oro ũguo akiuma ikeno-inĩ cia thĩ ndĩinũkaga tene mũthuri inũkaga tene wakorwo atakumarisa nake mũndũ ũgwĩtwo Dante nderu icio hutahutio baba witũ icio tigathiĩ ũthoni wa Waigua ihana ũguo Waigua ena ũthoni mweri 27 nĩ Juma ĩrĩa ĩngĩ yũkĩte twagĩthiĩ kũnyitĩrĩra mũjeshi ũcio na ararandũrwo nĩ arandũrwo nĩ athoni aikarire na mũhiki wene mũno jambo nĩ cia ngombo rĩu athũkũmire Nairobi Waigua man twara indo cia athoni na indo cia mũhĩrĩga nĩgetha Ngai arathime mwĩrĩ wa ti mwĩrĩ arathime mũciĩ waku. Basi tirotanga rĩu niĩ ngĩcokereria thaa ici tondũ ciandĩte wega nĩ thaa cigana ciandĩte wega thaa mũgwanja ĩkahĩtũkia ndagĩka nĩ 15 ũguo nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM mũciĩ nĩ wotugi no tana ngĩcokeria tũraingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ officially. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM _official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Inooro Mũciĩ wa Tũgĩnotana. Kĩarutara gatũrĩmwo tũingĩra thĩinĩ wa Direct Official na rwĩmbo rũrũ. Athuri mũndũ akĩũmbana nĩ ũge mũno ikuũ nyingĩ ciondekete ĩna no ũmbani mwarĩ ũyũ rĩrĩa tũkwaria therera ngoro no nyende gũtũra thĩ no ĩndĩ na magego no nyende gũtũra thĩ no ĩndĩ na magego ndĩreoneire rũkũngũ tũthiĩte Rũirũ kĩamũthĩ witũ angunyĩte tũkone mũka Kathano matiganĩte ta mĩaka ĩtatũ makĩoyana na mũjeshi reke tũrĩmwo makĩoyana na mũjeshi reke tũrĩmwo. koreji akĩiywo cukuru bici harĩa tirumu ngĩmũkora kĩgirĩka ngĩkĩmũmenya Rai akiuga nĩ ndamũmbaĩ reke tũrĩmwo Rai akiuga nĩ ndamũmbaĩ reke tũrĩmwo Gwĩtwo nĩ nyina wa Mwangi na nĩ athoni aitũ akĩnjĩta ndĩmũteithie kũmũthamithia Mũthuri akĩrwo gwake kwĩna gĩtharia okire arorete ta igi reke tũrĩmwo okire arorete ta igi reke tũrĩmwo Ndeia mũkawe na ĩno kũbitinwo Ngeretie gũkua maibũ mariganĩrwo Makoiga itie no thomie kwenda kũrĩmwo Makoiga itie no thomie kwenda kũrĩmwo Ũkĩgetwo nĩ mũhiki ndũkahanyũke Niĩ ndaneterwo magambo ĩngoithio ndoi Njĩtĩirwo gũtĩ nĩ njoki rwĩcerota Kĩigua moiga mũndũ nĩ ũyũ ĩ reke tũrĩmwo Kĩigua moiga mũndũ nĩ ũyũ ĩ reke tũrĩmwo Gũtirĩ ngui ĩrĩ ũrũme ĩiyĩte nyama Gũtirĩ ngũkũ ĩkũgaga ĩthiĩte ũgeni Rĩrĩa kũhũrĩra thimũ therera ngoro Kĩũrĩtie irema mwĩrĩ nĩ kũgũthagũthwo Kĩũrĩtie irema mwĩrĩ nĩ kũgũthagũthwo Ndĩrakinyĩrĩirwo kuona nguage kahiũ Nĩguo maruta mũrera ĩkagĩa na rũme Ndingĩtũria heho mwĩrĩ na ndingĩiyaga Ona itahonetie andũ ndiũĩ ndĩ mũndũrũme Ona itahonetie andũ ndiũĩ ndĩ mũndũrũme Icio nĩ igenyo cia Waing'a njigagĩrĩrwo Igĩtiga kĩondo nyũmba ĩkohenya mĩkwa Kuona ithaga rĩene rĩega ndũkeriririe Thiĩ ũhumbe mũkaguo wega ĩ nĩũkũiganĩra Thiĩ ũhumbe mũkaguo wega ĩ nĩũkũiganĩra Icio nĩ igenyo cia Waing'a njigagĩrĩrwo Igĩtiga kĩondo nyũmba ĩkohenya mĩkwa Kuona ithaga rĩene rĩega ndũkeriririe Thiĩ ũhumbe mũkaguo wega ĩ nĩũkũiganĩra Thiĩ ũhumbe mũkaguo wega ĩ nĩũkũiganĩra Right. Alright, thank you so much Kiaru Tara rwimbo rwake rwega muno tukinyirie wega thaa 7 ikahĩtũkia ndagĩka nĩ 22 ũgũcagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM mũciĩ nĩ ũtugi na ũtana ninani ĩrĩa kwa nĩ Jomo wa Nyathira tũkĩconga nayo hadi hadi tamati gũkwĩrĩte ti ithaa rĩrĩ ithaa rĩa rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti na tondũ ithaa nĩ rĩarĩkinya rĩ na kĩrĩko nĩ thirĩ rĩ niĩ ngĩrĩu thiĩ ngwambĩrĩria kũ no ciothe nĩ citũ si ndio? Mothe nĩ maitũ na no nginya tũkorwo tũkĩmarung'a na ngwĩraga niĩ ũndũ wana wanemerera kana wanditũhĩra nyendaga kũrehe haha kĩng'ang'a-inĩ ngaũrehe haha boi-inĩ nĩgetha tũgeka atĩa tũgũcokania ndundu tũkorania ciũria tũkorania haha rĩ tũgũteithia mũnjeci ũyũ atĩa. Bas rĩu mũndũ ũyũ ũkĩra rũgano rwitũ rwa mũthenya wa mũthĩ ngwĩraga tũkũmũhe rĩtwa oro tũmũhe Anthony sawa basi tũmũhe rĩtwa Anthony. Yes, Anthony na mũtumia wake tũmwĩte Nancy. Ni Anthony na Nancy. Are we together? Tũnyite hau atĩ atĩ marĩtwa mao halisi nĩ marĩtwa twamabatithia nĩgetha mũndũ agakĩmenye ũ nĩ arĩkũ aya si ndio? Anthony na Nancy mũthuri na mũtumia. Haya, andũ aya makikanĩtie na makagĩa na ciana na magaikarania wega mĩaka o karũndo we. No o ta ũrĩa andũ mahĩngĩcanaga thĩinĩ wa mũciĩ nĩ mahĩngĩcanire sawa sawa. Anthony na Nancy makĩhĩngĩcana tũtikuga atĩ tuge mahũtia marĩ mau kana ma mũthuri kana nĩ ma Anthony kana ma Nancy tondũ o makĩaria marauga we nĩ wahĩtĩirie na nĩ ndakũhĩtĩirie koguo ithuerĩ nĩ twahĩtanĩirie ndeto ndĩrĩ hau. Tije mũtiga gũtũiga twende tũkĩmũrutie. Haya rĩu na mũndũ ũgĩtwo Nancy na Anthony mahĩtania rĩ Nancy nĩ acokire kwao sawa na magĩkiranĩra we o kahinda we no rĩu marĩ harakati-inĩ rĩ Anthony magĩcemania na mũhiki ũngĩ macemania na mũndũ ũngĩ na makĩgĩa ndũgũ oguo katika harakati cia gũkĩmenyana makĩgĩa ndũgũ akĩmwĩra no ũmenye atĩrĩ rĩu mũtumia wa kerĩ mũhiki ũyũ macemania na Anthony akĩmwĩra niĩ ũmenye nĩ ndahikanĩtie hau kabere sawa akĩmwĩra na problem onokorwo nĩ wahikanĩtie imũtiteanĩte imũtiganĩte mwaka mũgima matiganĩte mwaka mũgima hakĩrĩ thĩna ũrĩkũ tondũ niĩ nĩ tũgũkĩhikania nĩ ndĩrenda tũhikanie nawe anyita Anthony na Nancy makahikania na magaikarania no rĩu magacoka magĩkĩhĩngĩcana na magatigana mũndũ ũgĩtwo Nancy agacoka kwao acoka kwao rĩ maikara mwaka mũgima we matarĩ hamwe na mena ciana nake rĩu mũndũ ũgwĩtwo Anthony agacemania na mũhiki ũngĩ na magakĩgĩa ndũgũ eka kwa ihinda rĩu marakinya handũ makona ndũgũ ĩno itũ nĩ ĩthire mũno ĩ tũmĩtware the next level nĩ tũhikanie no rĩu mũndũ ũgwĩtwo Anthony aramwĩra niĩ ũmenye ndarĩ na mũtumia ũngĩ twĩ hamwe nginya hau kamwĩra acha hatirĩ na problem onokorwo nĩ na mũtumia ũngĩ niĩ nĩ ũgũkĩhikia Anthony akoya magũrũ make agathiĩ he Nancy akamwĩra rĩu Nancy rĩ tondũ twaremanirwo rĩ twatiganĩire ĩ niĩ ndĩrenda kũ move on with life sawa ke Nancy aigua ũguo aramwĩra kwau niĩ ndĩrĩ o waku gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ ndeto ĩkĩrĩ haha mũhiki ũyũ macemania na mũndũ ũgwĩtwo Anthony rĩ tiga mũtumia wake rĩ nake no mũritũ aramũragia ngũtwara kũ mwana rĩu mũndũ ũgwĩtwo Anthony e gatagatĩ-inĩ ararigwo atĩrĩrĩ nĩ njoke ũyũ wakwa wa tene tondũ nĩ arauga na ũcio no wakwa ĩ kana hikie ũyũ wĩna ihu rĩakwa aja niĩ Jomo ndeithia Jomo ndeithia handũ haha tondũ ndĩ mũtukanĩre ndarigwo rĩu rĩ ndingĩmahota o erĩ ndimahota o erĩ. No nginya ndue matua. Nĩ ma ũrĩa wakwa arĩ wa mbere no ndĩmwendete. Nake ũyũ nake rĩokire rĩ, onake no ndĩraigua ndĩmwendete. Nguoya ũ ndige ũ. Njokie ũyũ wa mbere Nancy kana thiĩ na mbere na ũyũ tũramenyanire mwaka mũgima maikaranĩtie hamwe. Ndamani ũrĩa ngwĩka ngũka haha njigĩrĩre ndereti ĩno kũrĩ athikĩrĩria aracũria mandeithĩrĩrie menye ngwĩka atĩa. Nĩkĩ ndaigĩrĩra ndereti ĩno hateithie mũndũ ũgwĩtwo Anthony ũrĩa gwĩka, ona noho no twarĩrie ona mũndũ ũgwĩtwo Nancy. Ĩĩ twarĩrie othe hamwe tondũ ĩno nĩ counseling na tũmenye ũrĩa tũgwĩka atĩa tũgũteithia mũciĩ ũyũ tondũ njamba ĩno ĩranjĩra I'm torn in between. Ũguo nĩ kuga atĩ ndĩ mũtukanĩre, ndiramenya nguoya ũ kana ngũte ũ. Ũyũ wathire rĩ ndiganĩrwo nĩwe biũ. Maniĩ rĩ kanjũka tũrie wanaracũria woni wao. Sawa? Thimũ ciakwa ciothe ikĩrĩ oni, ona SMS ciothe cikĩrĩ oni. Ũrĩa gwĩka no kũnengereria kũnengereria woni wa yours. Jomo ira mundu ugwitwo ndambi guthoma SMS iria ciraingĩra kũndũ gũkũ. Ira mundu ugwitwo Anthony ariganĩrwo nĩyo erĩ tondũ nyũngũ igĩrĩ aka erĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ aka erĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ cia urogi. Oh, atumia erĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ cia urogi, atigane nao erĩ ti kaba ethe ũngĩ. Shuka Mungu Baba. Melvin Kahanya kimena wanyiria jita shohi ni sawa sawa. Matu kutoka Kasarani raja tindo hapa sana kijana, tukiwa na maboys wangu nichezee wimbo moja ya The Viceroys. Haya basi, okay, ukigwa woni waku joethi mushiaku imwe igiri tuteithia jabeno acokerera mutumia wake wa tene. Na thiĩ na mbere na ũyũ maracemanirie afanye namna gani? Nĩ ihinda rĩa woni waku na Jomo wa Nyathira. Rĩu kwĩrĩria boi-inĩ tũigue woni waku. Nĩ ihinda rĩa woni waku na Jomo wa Nyathira. Basi tiro tagaja guo nĩguo gũkĩhana no thaa ici ciandĩte wega nĩ thaa cigana? Ihinda rĩa woni waku nĩ thaa 7:30. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Haya basi turutagaja thaa ici thaa 7:31 gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM gũcokereria njoke njoe thimũ ciaku. Tumanire, duma duma nuwire meragio theri na ma Maũndũ mothe magĩcenjia kuma kĩnũthia witũ arĩkia gũkua kuma kĩnũthia witũ arĩkia gũkua niĩ nduire kwĩ maitũ wa irimũ nĩ niĩ ndĩmũhoragĩria ngoro Ndigũgũthiĩ atĩa tondũ macambĩki mũino matũirie nyote ya rwĩmbo Redio njĩra mwana wa Wairimũ ndĩmaririkanie kĩambogore cireci maririkanie kĩambogore cireci Geithĩria maitũ wa irimũ e kĩambogo Ĩni kwanyu kwarĩ njata nene mũno gĩthima kĩa ũini ona magegania ririkano nawe ũgĩtũinĩra mumagario ũrĩa watũaigĩre mumagario ũrĩa watũaigĩre Mbura nĩ ũndũ wa macambĩki nĩngũgeria gũcoka riko rĩngĩ enje gĩthima mandukie Isaka wa Bibilia wahandire na riũa wa Bibilia wahandire na riũa niĩ nduire kwĩ maitũ wa irimũ nĩ niĩ ndĩmũhoragĩria ngoro Ndigũgũthiĩ atĩa tondũ macambĩki mũino matũirie nyote ya rwĩmbo Redio njĩra mwana wa Wairimũ ndĩmaririkanie kĩambogore cireci ndĩmaririkanie kĩambogore cireci na ngeithie wa Ndung'u mũthuri wa wĩteithie mũthuri wa kĩama Ĩni ngatho nyingĩ ngwamba gũcokeria Ngai mũmbi nĩ ũndũ wa gũkuona na njokerie mũruna wa mami nĩ kũnjathĩrĩra kũrĩa we ũtũũraga nĩ kũnjathĩrĩra kũrĩa we ũtũũraga rĩu tondũ nĩoka kũnjaria mũcari ũngĩ na mandamwagaga ĩra macambĩki macami kĩnũthia ndĩokuo mũno cami kĩnũthia junior ndĩokuo mũno cami kĩnũthia junior niĩ nduire kwĩ maitũ wa irimũ nĩ niĩ ndĩmũhoragĩria ngoro Ndigũgũthiĩ atĩa tondũ macambĩki mũino matũirie nyote ya rwĩmbo Redio njĩra mwana wa Wairimũ ndĩmaririkanie kĩambogore cireci ndĩmaririkanie kĩambogore cireci Nĩ niĩ nduire kwĩ maitũ wa irimũ nĩ niĩ ndĩmũhoragĩria ngoro Tũgwetereire mwana wa Wairimũ ũtũririkanie kĩambogore cireci ũtũririkanie kĩambogore cireci Kang'ethe kabisa ũrĩa Mombasa geithia gĩthĩnji wa Kasarani kũrĩ andũ a bata Rahabu Boya Maina Jimmy ndani sana eh? Geithĩria Kawambũi amaitũ akare enie ah Igua wega Buraki beauty Good one. Thank you, tunasonga nayo na hiyo design thaa mũgwanja kaitũkia ndagĩka Nĩ 37 gũkũ cagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM rĩakwa nĩ Jomo wa Nyathira. Na rĩu thaa ici twĩ igũrũ wa ndereti itũ ya ũtukũ wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩratũtereba na woni waku nĩ ndĩrabatarania naguo nĩ mũno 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 makĩria. Aha. Hai Jomo amũcoka nĩguo ũrĩaga mũndũ nĩ atigane na wa mbere. Ngũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũcoka na thutha. Ũcio nĩ mũrutwo Joel Wategea. Aha, hau ũranjũria ũhoro wa mbũkũ. Oh, mbũkũ. Uhu. Ati ni sungura gani inaitwa Flemish Giant. Hiyo ni sungura inaitwa Flemish Giant. Aha. Haya basi. Iko itafute itapatikana Flemish Giant. Zinapatikana pali popote pale. Tiri moyo mulithi ya mbũkũ toĩ Flemish Giant na harĩa ũngĩgĩciona. Haya, thimu ciakwa citikĩrĩkĩ on, ziko kwa on kwa wingi tena sana nĩ gũkorwo ici nĩ icio ikwenda gũcekacekwo, nĩ ikwenda gũcekacekwo. Nĩkĩo gataraingĩra ndarigwo kana ndĩreyarĩria kũndũ gũkũ. Kumbe nĩ thimũ ĩrehire cege mũnege. Our technician. Technician Jomo wa Nyathira nĩ ũkũhotana na yano tũthondekere mwana witũ. Ai. Jama tũrorere thimũ, hapo sasa iko sawa. Haya, tuchekane nayo. At least tukibonga bonge na njigue woni waku, si ndio? Woni waku ni wa bata muno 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 makiria. Haya, iko hapo? Hapo iko aje? Aya, basi kofiti sasa. Agora thimu cia rĩu nĩcikĩrĩ oni, iko fiti tena sana rĩu no twaranĩrie. Nĩ kũrĩkia gũkĩingĩra. I'm trying to quit addiction. Okay. Namba yaku ndĩramĩhe tũkĩmera tũgũgĩteithania, si ndio? Kahe thĩna brother, mũndũ nĩmekwagĩra. Message yaingĩra haha ya mũthuri mũrata wakwa anjĩra gathĩna kĩrĩa akĩrĩ nako. Gũkũ nĩ mũciĩ ũtugi na ũtana, mambo yote itakuwa sawa sawa. Gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai, na gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai na ũreme mũndũ. Never ever. Ndore thimũ citũ. SP Chege Konyo. Soso dume one kairetu karea ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ kairetu gũthakara kũmbwo wega mĩtugo no ta ĩrĩa wandaragĩria ubaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga torĩrĩa ũngĩenda gũka kwĩna mwene ndocaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri. Ndĩrakũigagĩra cabi hwaĩ-inĩ no rĩrĩa ũngĩenda gũka kuona movie rĩmwe ndũngĩruta ona ngambuti ngĩinũka kũranunga kwa mahuti ubaiwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga no rĩrĩa ũngĩenda gũka kwĩna mwene ndocaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri. Jose Tonito ngeithĩria Jojo kairĩtu gaitũ. Mĩaka mĩingĩ ĩrĩaga ngĩrugĩra na gũkũmagwo ngĩtia onda kathĩ no rĩu gwakwa ndĩrakoraihĩte ngĩingĩra nĩ gũtugwo na kũnanio ubaiwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga no rĩrĩa ũngĩenda gũka kwĩna mwene ndocaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri. MC JC ngeithĩria Ndayo wa Dite. Njĩkĩre nguo amenywo ndanakunga Kuba iwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga Torĩrĩ ũkĩenda gũka kwĩna mwene Ndũcarie ũngĩ wa kũng'ethagia nake Nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Johnny wa Fortress Ngeithĩria engineer ndĩ Dave Kenya Wĩra wĩra Makinĩ gũragũra njokie guoko Ingĩenda gũkinyia thaa ithatũ gũkũ No nginya menye ũrĩa gwakwa gwatinda Ona mwene kuo ngũigua ngĩmũmica Kuba iwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga Torĩrĩ ũkĩenda gũka kwĩna mwene Ndũcarie ũngĩ wa kũng'ethagia nake Nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri John Steve Njĩtĩra wa Isaac Wewe Kĩarie ndagĩtarĩ Nĩwonaga kĩara kĩa njoki Dani Nail doctor Nĩwonete ngonyo Mũrĩithi wa kwĩrũ Studio 56 eh? Dani A Sunset Homes Mombatha kũhana atĩa? Eco Holiday Santa wega good one. Thank you so much Akufai. Tuko SP Chege gonyo A good one atukinyiria wega thaa mugwanja ĩkĩtũkĩ ndagĩka 45 ũguo nĩ kuonania atĩ ndagĩka nĩ 15 nĩ gacihanda wega thaa 8. Ni atia wewe umetokana na wapi wewe? Wewe umetokana na wapi wewe? Umetokana na wapi? Na tulikuwa tumesema ni hii. Umesema ni hii alafu wewe unakuja tu kama ume Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Aya basi good one, good one. Waithera wa hene nimekuona. Nimekuona nitakugusia hiyo yako. Nitakugusia hiyo yako. Sahu sahu. Na mbere direct tebu rore kana kwina message cigirite cia kuria direct. Na igukurite horo wa Anthony makahikaria na mundu gwitwo Nancy magacoka magatigana Nancy matigana na mundu gwitwo Anthony mwaka ũmwe ri Anthony magacemania na muhiki makagia ndugu no riu ni marenda kuhikania amu kira kiratũma mahikanie ni gukorwo ati mundu uyu gwitwo muhiki macemanirie nake ri onake ni muritu no athie kwira Nancy mutumia uria wake wa mbere amwira kuna kitu kama hiyo mimi bado ni wako uende mahali na utuoi tukiwa wawili mimi ndio official and the first wife. Anthony arakirigwo atiri nie ngwika atia nie ndi ta Anthony ya mera ruo ti undu uria gwika ri ni hatiri weterere oro uguo njuke tuigirire ndereti ino guku thini wa ki wa wanarashuria tuigue woni wao na nikio ndi haha samani wa nyina addition ndi rwa nyambo SK ngithiria atika kanitha othe. Haya ndaire kuona woni waku. Ai mundu anjira Joel ategea anjira ati wamucoka niguo ũrĩaga mundu ira muthuri ucio akambali kabisa sahau na move on. Nacio thimũ ciakwa ciothe ikĩrĩ on. Good one. Haya, he he. Haya. Haya, nĩmwang'athĩria ndereti. Warĩ nĩ sawa. Arĩ Inooro. Jambo. Hello. Mauga matikũmĩarĩria. Halo Inooro. Halo Inooro. Jambo. Jomo. Yes. Wĩ mwega. Mũno makĩria ndĩ na thayũ mũingĩ biũ. Akĩrĩgua wega ĩ. Aha. Kathi na MC Gĩthimbo kuma Limuru. MC Gĩthimbo. Gũkũ Limuru hau nĩ twĩ thayũ. Ah, na ithuĩ twĩna thayũ. Na andũ othe a nduthi twĩ thayũ. Aha. Rĩu ĩ kwĩragwo gũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũcoka na thutha. Ĩ. Gũkerwo mũini wa rwĩmbo akaina akauga atĩ we gĩthiĩ tũcamanagĩrie. Ĩ. Tũcamanagĩrie bara. Nĩguo nĩguo. Rĩu kĩndũ kĩmwe itaramenya ĩ. Mhm. Kana Nancy ahikĩte na kĩrĩa ahikĩte kĩhiko kĩa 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 certificate. Rĩu tiga ũguo. Ĩ. Mekĩte nginya ũhiki wa kanitha. Ngai wa kanitha. Itamaka. Awa awa awa. Rĩu haha ĩ. Yes. Wa kanitha hena kĩrĩa hena process ĩ. Ya gwĩka atĩa? Tondũ ũmenye wa mbere. Manyitithanĩirio kĩgongona-inĩ. Ĩguo. Rĩu ũmenye nĩ he ũndũ maririe. Thĩ ya kĩroho ĩ. Yes. He ũrĩa maririe makiuga tũgũtũrania kuma mameri mũndũ onaga tarĩ mĩhĩtwa tarĩ kaũndũ ga kawaida. Rĩu ũmenye maugire tũkũhikania nginya gĩkuũ gĩgatũtigithania. Wocũrũrĩ. Rĩu kĩndũ kĩngĩ kĩramakia ĩ. Nĩ haha atĩ anga mũirĩtu ũyũ ũngĩ menake ena nda. Tamaka nĩ mũritũ. Nĩ mũritũ. Rĩu ũgoka ũkona hena confusion nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Yes. Harĩa nona hena certificate. Aintroduce ũyũ akamwĩra atĩrĩrĩ. Niĩ niĩ ndũngĩenda mũndũ ũngĩ tiga ũrĩkũ? Tiga niĩ. Na ndũngĩhikia ũngĩ tiga niĩ. Yes. Ũkona mwanake ena guoya tondũ wa rĩrĩ. Nĩ ũndũ wa nĩaramenya no nginya nĩgetha certificate nĩgetha matigithũkanio ĩ. No nginya mahĩtũkĩre process. Rĩu mwanake ũyũ angĩekire kaũndũ kamwe. Karĩkũ? Rĩu angĩokire mũira amũintroduce mũirĩtu ĩ. Ambe amenye ũrĩa megũtigana na Nancy ũrĩkũ. O no ũyũ wa mbere. Ĩ moka mamba matigana ĩ. Rĩu agĩũke rĩu amenye ũrĩa mekuoya na ũyũ ũngĩ wake. Rĩu menye rĩu haha nĩ ũndũ wa marũa ma thirikari. Yes. Mamia njĩkĩte ũhiki wa kanitha ĩ. Ona niĩ. Ĩ na ndokire tũgĩtigana nĩkĩo ndĩraigua atĩ ũragweta Nancy. Na angĩgĩciria ta arĩ niĩ ũragweta. Marĩtwa makĩhanana. Koguo we nĩ mwatiganire? Tũgĩũka tũgĩtigana. Na nĩ process. Rĩu harĩ process ĩ. Yeah? Rĩu harĩ na process ngĩtwarwo nginya gwa binda. Rĩu ngĩrwo niĩ nyambe njĩke atĩa nyambe ndungatagĩre mwana. Rĩu nona ngĩkĩona niĩ ngĩkiuga oro rĩmwe ĩ nĩ ngũtungatĩra mwana ĩ. Yes. Handũ ha tũtũre tũthiaga cira na kĩ na kĩ. Nĩguo nĩguo. Rĩu baadaye nĩguo okire akĩnjĩra niĩ nĩ tũgwĩka atĩa reke reke we watũteithia ĩ. Yes. Niĩ nĩ ngũcoka. Nĩ gũcoka. Nĩ ngũcoka rĩu tondũ no ngirĩrĩirie ũguo ĩ. Nĩwona rĩu ngirĩte atĩa? Atĩrĩrĩ tondũ cira ũciragwo na ũngĩ mũthuri. We nĩ mwakoretwo mwatigana process ya ndigano nĩ mwakoretwo mwathiĩ through? Tũtiakoretwo twathiĩ process ya gũtigana. Aha. Rĩu na andũ arĩa maingĩragĩra mũno nĩ aciari. Yes. Ona rĩu aciari maingĩrĩra kũu gatagatĩ. Rĩu mũtumia akarigwo ye gũcoka nĩ arenda gũcoka na kũrĩa nĩ muohe. Rĩu nĩguo ngĩmwĩra rĩu ũmenye itua nĩ rĩaku. Yes. Itua nĩ rĩaku ũmenye ũrĩa ũgwĩka atĩa we wenda gũcoka no niĩ mwana reke ndeitha. Hĩndĩ no mũikara na mwana. Rĩu mwana egũikara na nyina ĩ. No ũmũteithagie. Rĩu ngamũteithĩria na kũu. Hĩ, na ndũkuona kĩu tarĩ kĩoho o ta ũrĩa Anthony ohetwo. Nĩ kĩoho. Nĩ kĩoho. Nĩ kĩoho kĩnene ĩ. Ndangĩhikia ũngĩ. Nĩoĩ ĩwe nĩ nake ndangĩhika. Ĩĩ nake nyina ndangĩhika. Ĩĩ. Rĩu nona nani ndamwĩra ũngĩkorwo nĩ tũtigane ũke tũgĩke kĩrĩa tũgĩthiĩ kũrĩa process ũrĩa ĩthiagwo. Yes. Rĩu nake ageka atĩa tondũ nĩarenda gwĩcokia ĩ. Ona niĩ ngĩmwĩra ũmenye niĩ nĩngũhete rũtha rĩu no ũngĩenda gũkĩhika no ũhike ĩ. Yes. Na niĩ ũkĩhe rũtha njĩke atĩa? Hikanie. Hikanie no rĩu nona niĩ rĩu ndakĩmwĩra hatirĩ handũ ngĩambĩte kũhutahutia. Yes. No rĩu nĩ ũndũ wa tũmaũndũ wa ntu nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo trust ĩ. Yes. Rĩu hau nĩho hatuĩkire hagĩe na mbara to athire akĩnyanĩka wĩra-inĩ. Rĩu kaũndũ kau nĩko gatũma njage kwamba kũmũcokia. Okay, no we nĩ akorwo akĩrĩ mũheru. Ĩĩ rĩu we nĩ mũheru. Rĩu ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Rĩu mwanake ũreke ambe agĩe process. Nĩgetha rĩu amenye ũrĩa gwĩka atĩa. Mekuoyana rĩu mekuoyana na mũirĩtu ũyũ. Yes. Tondũ rĩu amoya na rĩu ũmenye rĩu ũrĩa ena mĩaki. Ya kũmenya kumbe rĩu ĩno ũngĩ rĩu haha nĩho ngũkũherithĩria. Ĩĩ. Rĩu akamenya kuoya chance ĩrĩkũ. Yes. Ekuoya rĩu chance ĩyo. Ĩĩ rĩu rĩu angĩoera chance hau ĩ. Yes. Rĩu ũmenye maũndũ nĩ maritũhagĩra nginya igoti. Ĩĩ. Tondũ rĩu ũmenye nĩ process nene hau gatagatĩ. Walala. Rĩu handũ ha process ĩyo ĩ. Na nĩ amumbũrĩire rĩu kĩndũ kĩmwe ekĩte mahĩtia nĩ kũmumbũrĩra. Rĩu haha akamwĩra ĩno ũngĩ ĩkĩrĩte kĩ. Yes. Na ona ũrĩa nake ndarenda kũmũtiga. Ĩĩ. Na akamenya haha rĩu no tũtigithanie. Rĩu akamenya haha rĩu haha ngũkũherithia. Yes. Ũkũherithio nawe wĩkerete. Onake ti kuga atĩ ndangĩtĩkĩra kũ o ũrĩa tondũ obviously magĩũka kũenda gũtigana ĩ. Obviously he maũndũ maingĩrĩte gatagatĩ wethiĩ ona ndũkoragwo ũhana mũthuri. Mama he ndeto mũndũ arumagwo nacio ĩ ndũhana mũthuri. Ndũhana athuri arĩa angĩ. No nawe ndũgacokie hĩndĩ ĩyo. Ona rĩu rĩu nake rĩu akoera chance akamenya atĩrĩrĩ. Ngũkũherithia nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũyũ wekire kĩ. Yes. Na nĩ ũndũ wa certificate ĩno ĩ twĩkĩte ũhiki ĩ. Yes. Rĩu ũmenye haha nĩho ngwĩka atĩa nguoya chance ĩno. Ĩĩ. Rĩu reke eke kĩrĩa ambe oe process ya kĩrĩa. Ambe mathiĩ kwa kĩrĩa makirie certificate ĩno. Yes. Ũngĩkorwo matiaga gũcokanwo ĩ. Eke atĩa no ũngĩkorwo nĩ arenda macokanwo ĩ. Akĩmoya othe erĩ. Yes. No gũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũcoka na thutha. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Asante sana. Ũrĩa etĩkĩra ĩĩ ũrĩa etĩkĩra athiĩ athiĩte. Ĩĩ nĩguo. Thank you mũno my brother. Asante sana. Wow. Ndikuongerera kana kũrutaruta. Paulo wa Jeni. Kia mami. Noi. Igane maoro monde ise ingirara ciane wakana niwe wajanũrire akĩnjĩra Paũlũ wa Jeni kau karĩ gakwa waikarorina mandago gĩthĩnji na rĩu nĩ wagĩkahuria ũkumĩrĩra kwa Jeni tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Makia karuruta nyanya iganjo rũcinĩ na mayure irwo tũgũrũ thiboti lady Tũmĩromo twega Kamwĩrĩ kaigananĩirie Githĩ ũthaka nĩ magambo Ndũgũgũthandũra ta mbembe Ũrĩa ũkarigia na mũcakwe No mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Ndũgũgũthandũra ta mbembe Ũrĩa ũkarigia na mũcakwe No mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Samburu njamba ya wĩra Ina ndarĩ mĩaka mĩrũrũ ndarĩ rũracio atoyaga arĩte rwanake atatũ arĩa arĩria ndĩ wa kana akĩrĩa cia Benja Saimo wa Tuas ona Mũcai na cia kũuga ndagĩtiga nĩ thengiũ mũno kĩa mami Ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Njogu wa Thĩka nĩwanyonera mũndũ Iceman Mũtumia ũyũ mũkoroku ndaganĩirie ta wa rũhiti kĩrumi thau na mũgiro wa ũthirima njerwa ciaku airĩtu aku othe nĩagũkenia rũme wahukia rũciaro na karĩa magakwĩrica gagatũra na maithori Ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Kijo wa Majex ona Antori e mũciari ndũkamwĩre ũndũ Mũthoni mũtumia mwega na mane wa mũthuri ũmwe hoya Ngai kũhorera ũthondeke rũciũ rwaku tigana wa iregi ona mũthũngũ no kũhiha ngogoyo cũcũ arĩ na riritawe na rĩu nĩ wagĩthirire Ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Jackie wa Icons Saimo wa Chivas Yeah, mami wa Jane Brothers Baila Carito Igwe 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 Asante wega Muthoni muca kwetha boro wa Jenny na korwo kirugurio muthenya wa umuthi ndiko gutariria niku no mbere ndaya turuge ithatũ thaa ici nĩ thaa inyanya ikahĩtũkia ndagĩka ĩmwe Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro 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 FM Ũcio gakuhĩ JN Wendo nĩ mwega wĩna mũndũ kwendete hĩndĩ ciothe ũrĩiguaga wĩiganĩire ngoro ĩgakena gĩthithi gĩgakenga ndũkahorerwo ta kana karũkenge Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete Hĩndĩ ciothe Jehova kamũgitagĩra anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo na ndikanakinye andũ niĩ ndĩricũkwo. Ciko wa mũirũrĩ ũrĩa nyathũna ũraigua atĩa we? Wendo nĩ mwega wena mũndũ kwendete ũtũmaga wĩ wĩra-inĩ ũkaigua kũinũka ona ũtarĩ mbia ũkaigua ũrenda nyũmba wendo ũtũmaga mũndũ aũne atarĩte. Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete hĩndĩ ciothe Jehova kamũgitagĩra anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo na ndikanakinye andũ niĩ ndĩricũkwo. Wendo nĩ ũrĩ hinya kũrĩ arĩa maũĩ nĩũtũmaga mũndũ wĩna icoka karĩra gwĩthikĩra kana gwĩcuca ta kana ĩtitherũ wendo ndũmenyaga njamba. Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete hĩndĩ ciothe Jehova kamũgitagĩra anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo na ndikanakinye andũ niĩ ndĩricũkwo. Juma ĩraga Mose wendo nĩ ũirũ. Wendo nĩ ũrĩ ruo rĩrĩa matigana nĩũtũmaga mũndũ auge ndakenda rĩngĩ keĩta kara ndakarũmithia rĩngĩ no ahererwo rĩngĩ akombo gwĩtĩkia. Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete hĩndĩ ciothe Jehova kamũgitagĩra anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo na ndikanakinye andũ niĩ ndĩricũkwo. Nĩ hinya ũrĩkũ ũkoragwo wendo-inĩ ndanarĩra mũno na ngoro ĩgatura ngehĩtana maitũ atĩ ndikenda rĩngĩ no mũthĩ ũyũ arata no njĩtanaga baby. Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete hĩndĩ ciothe Jehova kamũgitagĩra anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo na ndikanakinye andũ niĩ ndĩricũkwo. Yoro top scorer ũrwaigua we. Nĩ hinya ũrĩkũ ũkoragwo wendo-inĩ ndanarĩra mũno na ngoro ĩgatura ngehĩtana maitũ atĩ ndikenda rĩngĩ no mũthĩ ũyũ arata no njĩtanaga baby. Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete hĩndĩ ciothe Jehova kamũgitagĩra anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo na ndikanakinye andũ niĩ ndĩricũkwo. Dan the DM Irish Production wĩra mwega. Yocio gakuhĩ Dania Winston Studios. Yocio gakuhĩ Dania Winston Studios. Joyce wa mama Ceceni hakuhĩ Winston nawe. Studio. Mwendwa ĩ abatiga gũthiĩ coka na thutha twarie harĩ ũndũ tũtanarinyia ndingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ ndingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ mwendwa ĩ ambotige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Philip Waril Image Logistics. Ndoira njetha ta wendo toyũ waku na ndikĩrĩ ndawona ambotithio hanini ndoira ndengeranĩtie na rũhuho ũngĩetha wendo toyũ ambotige gũthiĩ ndoira ndengeranĩtie na rũhuho ũngĩetha wendo toyũ ambotige gũthiĩ mwendwa ĩ ambotige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Maina Tubros no ũrendia cuma. Rĩu nĩnginyĩtwo harĩa ho ndĩratũire nyinĩire ndacindumainĩ ndũire hanĩte ta gĩtumumu kĩa wendo wa niĩ ambotige gũthiĩ ndũire hanĩte ta gĩtumumu kĩa wendo wa niĩ ambotige gũthiĩ mwendwa ĩ ambotige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Jude Maina no ũnyonagĩra wanja asali. Haha nĩ harĩa hataumagwo na hatirekagio kwĩ mandĩkĩrĩria nũcio ũngĩrekia nyama hĩu ũyũ ndingĩrekio nĩ ngiura ya marume nũcio ũngĩrekia nyama hĩu ũyũ ndingĩrekio nĩ ngiura ya marurume mwendwa ĩ ambotige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Njoroge wa Ndũndũri ũrĩa Winston Studio. Mĩaka yothe ndũire hang'ĩire wendo ũratũire nakuo no kũnyuĩrwo kĩmanyũko na tondũ wendo tayo ndirĩ ndawona wendo ũyũ kĩrĩrĩmbĩ ngũkũnyuĩrwo kĩmanina na tondũ wendo tayo ndirĩ ndawona wendo ũyũ kĩrĩrĩmbĩ ngũkũnyuĩrwo kĩmanina mwendwa ĩ ambotige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Mwendwa ĩ ambotige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Wewe nyoko ya No ngari no mwĩre no tũrathiĩ Sapa China. Asante wega, thank you muno. Botige guthie rwimbo rwa mũndũ gwĩtwo Joyce wa mama. Rwimbo rwatũkinyiria wega ndagĩka nĩ cigana? Ndagĩka nĩ 14. Ndakũcagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũciĩ-inĩ wa ũtugi no ta Inooro FM. Na rĩo rĩakwa nĩ Jomo wa Nyathira tũkĩconga nayo hadi tamati. Andũ aingĩ makĩrĩ mĩtambo-inĩ na magĩcokia ngatho makiuga Jomo tũtwarĩte wega ta wega. Na nĩngagĩkenera oroho na ngauga nĩ wega tondũ itangĩrĩ haha rĩ, na tokorwo ndũngĩrĩ mwena ũcio tiguo. Koguo ndĩ haha nawe mwena ũcio ũngĩ nĩgetha ithuothe tumagarie nduma tũkĩrĩ hamwe nginya ciĩhande wega thaa nĩ 11 rĩrĩa ngũtigĩra mwaro ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ oke nĩgetha nake atwarithie mwaro hau hangĩ, si ndio? Ririkana twĩna ndereti itũ ya ũtukũ wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩratũtereba. Oi mũndũ aranjĩra Jomo ndũmwĩre wa mũcoka nĩguo ũtigaga mũndũ, nĩguo wa mũcoka nĩguo ũtĩragia mũndũ. Ai kuo atigane nake biũ. Nĩgũkuoya thimũ ciaku oro rĩu kahinda gatarĩ coho nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya ũtukũ wa ũmũthĩ. Mbere ndaya thaa ici tũhandĩte wega nĩ thaa cigana? Thaa ici ũguo tũraria na wewe ngoja hiyo kidogo, unadililia wapi sasa hii kitu? Mbona inakimbia kimbia namna hiyo? Thaa ici handĩte wega nĩ thaa 8 ĩkahĩtũkia ndagĩka nĩ 15. Ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Bas Hai Njomo twĩ hamwe mũno makĩria, njĩtagwo Daniel the silent listener kuma mwena wa Embu. Tutafuta natafuta bibi. Mũndũ enda mũndũ haha. Daniel kuma mwena wa Embu roga nĩgetha mũndũ kuma mĩaka 25 nginya mĩaka 28 akorwo na mwana kana ona atarĩ we e sawa. Ake Daniel nĩ plumber kana nĩ bundi wa maĩ na mĩaka 32 anatafuta mtu. Akona wende mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo Daniel wa Embu plumber na mĩaka 32 rĩ, njarĩria ngũnyitithania nake nĩ bundi wa maĩ nĩguo na kakothi gake. Aya, tũgĩcoka thĩinĩ wa ndereti itũ ya ũtukũ wa ũmũthĩ twĩna mũndũ gwĩtwo Nancy na Anthony. Nancy na Anthony nĩ magĩtiganĩte, nĩ mahikanĩtie nginya ũhiki wa kanitha sawa sawa. Nĩ maikarania kahinda karaihu we, no rĩu magĩthiĩ makĩhĩngĩcana oro ũguo andũ mahĩngĩcanaga rĩrĩa makĩrĩ kĩhiko-inĩ, na mahĩngĩcana mũndũ gwĩtwo Nancy agĩcoka kwao araikara mwaka mũgima wa one whole year. Shuka Mungu Baba. Ndĩciragia andũ ona meka ũhiki wa kanitha anga nĩ makindagĩria, lakini wapi, shuka Mungu Baba. Ũcio nĩ Anthony araugaga ũguo. Rĩu magĩtigana mwaka mũgima magĩciragia no gũthondeka maragĩthondeka rĩ, nake mũndũ gwĩtwo mũndũ nĩ mũndũ Anthony agĩcemania na mũhiki oro wega na macemania makĩgĩa ndũgũ ya kĩwendo. Oho rĩ, maũndũ marĩa mekagwo rĩ, yaya rĩrĩ twakana mũirĩtu nĩ mũriũ ena ihu. Arona wa ikinya riega aracoka nginya kundu gwigwitwo kwi Nancy wake mutumia uria wake wa mbere aramwira riu ri tondu ni tuikara mwaka mugima tutari mama twagaria guthondeka kiko giki gitu ni ni nyonete wega na ngona muhiki na vile vile plikicho bantu plikicho banture ihu twakana kagia ihu mundu gwitwo Nancy araruga aramwira riu undu ukekiri ni ati ndurahikania amu nini ni njũĩkaine ndĩra mutumia waku nini ni njũĩkaine tutiratigana na ndurahikania rĩu ũndũ gwĩtwo Anthony aranjĩra rĩu Njomo rĩu haha habi hakinya ũguo hekaga atĩa kana gũthiaga atĩa ni ndĩramwĩra wega ta mega tũgũka gũkũ kũrĩ ona timu Racuria tũgerie gwetha kĩhonia kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ ũrĩa tũkũigua rĩ we nĩ ũgũtua matua maku kĩenda kĩgira ndereti haha nĩgetha tũkĩgerie gwetha kĩ tukigeria gwetha wagĩrĩru bas ni muciko ciothe ikire o ni thaa ici andĩte wega thĩinĩ tũgĩreka 19 na kama kuna andũ matakĩrĩa toro wewe amkeni bwana amkeni kumekuja bwana mutigetikira ndĩyarĩria haha ũtukũ wa ũmũthĩ twĩ haha na gacuhi between so here na ngirite mwena ũyũ na Bosco nacio mwena ũyũ ũngĩ msikubali tafadhali amkeni Mwangi Njogo mama Esi ulienda wapi Arwanye umekuwa wapi by the way Jema nimejaribu kuachana na jaba nimeshindwa. Ina nayo ni ndereti ĩngĩerehe handũ haha. Hi Njomo. I'm trying to quit addiction. Mimi huchana daily. Nachoma kafegi na nakunywa kapombe. It's changing me. I have not married yet. Ati ndahikanĩtie angĩhota atĩa gũtiga kajaba tumira tuthigara na gacohi agwe na diploma no acarĩtie wĩra kaga okay na tukaria rĩtwa no horo tukani horo wa buku no horo wa addiction. Ooh, which one is which ni gani tutarada naye yandikie nini mzuri by the way brother tujaribu tuikie nderetio haha hewa na Racuria twethe kĩhonio kũndũ gũkũ nitutwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Njomo wa Nyathira Njomo wa Nyathira na Bosco Njomo ũngĩhota thakĩra rũmwe rwa Papa Toma na niĩ tondũ ngwĩraga ndirĩ wĩiru na kuekelea Waciarwo mwakinyongithie na tondu manegeithĩka no nginya njumũre ngoro nĩngwĩyaria nĩnjĩtagwo Papa Toma na mwĩrĩ ndĩ biacara ciana ciakwa ciĩ magũrũ wĩngĩũrwo ũragwo nacio na nĩnyendaga gũkwarĩria no nĩ ndĩ guoya wa hiki no nyende